Hapana, hiyo usikuje kuja hapa, kuja. Kuja. Haya, kwani uko na cartoon? Arati dau murago-ini. Anyway, okay. See you. Tuonane. Riuka. Guka no we guka. Guka tiete ni ati wa mura hari ari. Hai. Sasa. Kuja. Hago tutanga ri. No nginya tutange. Oh yes. Ngiro ndaka ringe hau. Kuja, hebu kuja. Ukaijikaria ri ndangihota kuhuruka. Keikare hau. Anyway, haiduru. Tioro. Kiambe ya huruke hau, abe atugie kidogo. Abdalla nake ni umagara. Haya, nake ni agethie. So, karibu sana murori wa Baruthi wa Thayo TV. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Sasa my friend, thaka hivyo. So karibu sana murori wa Baruthi wa Thayo TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Yũkia ngeithi citũ twĩ haha ithuothe ndahuguka mwana ũrĩa ndĩrona akĩrĩtu twaheire rĩtwa. Tũgĩtire atĩa? Angel Wanjiru. No gũkĩte gagĩtwo rĩriganĩire getagwo atĩa? Ndũgĩririkana? We ũriganĩirwo nĩ rĩtwa atĩa? Gũkĩte gagĩtwo atĩa? Hanan. Kofi Hanan. Getagwo Kofi Yorobi. Hanan. Gũkũ tũĩ nĩ tissue Kenya. Hanan. Kũrĩa nja nĩguo magĩtaga ciana ithuĩ ti ũhoro. And of course tuna Abdalla ena haja rĩu ndũĩ nĩ akinyire wa gatuni nĩ kwarerorera samahani nĩ agũka baadaye. Onake rĩrĩa twĩrĩgaine rĩera-inĩ ndathiaga gũkurumaga ũguo no tũrakũra rĩu nĩ arathiĩ. Arũgamire in that span ya ngwĩciria wiki ta 4 ararũgama na nĩ arathiĩ. Nĩ kuona nĩ tũgeretie kũrera. Cokerie ngatho we. Kahinda-inĩ oro kau o agĩthiaga tũracererwo nĩ ithaka. Luka ithaka nake akĩrĩ mũkinyu. No nĩ agũbatara kũmenya ithaka nĩ mageragĩra we. Ithaka rĩ. Hoya ũhoro nĩ ngũkwĩra. So twĩna Peter nĩguo? Peter geithia andũ Peter ya microphone ĩyo. Ecetire titeri-inĩ andũ. Ecetire wega. Titeri-inĩ andũ. Nĩguo Jimmy. So hinya kahora. Hinya ũcamũre. Tukegomere gatiendaga kwĩgomerwo. Yes. Nĩngĩra mũndũ gwĩtwo Peter. Ambe ageithanie. Hi Peter. I'm fine. Yes. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kabirũ. Peter Kabirũ. Peter Kabirũ. Yeah. Yes. Ndamũgeithia mwĩroreri wa Baruthi TV. No nĩ textaga by the way. Na namba ya Saudi Arabia. Between you na Jimmy. Ĩkora tũhũthagĩra namba ya mama. Abotige no nĩ textaga tũhe mũndũ nĩ textaga. Kajulia rada ni aje. Shule ni nini? He mũndũ. By the way, I took time. Diabete gwĩciria no hakiri ciakwa ngĩcoka cithio rangĩririkana no nginya namba ĩyo yumĩte mũcici. No nyandĩkagĩra. Niĩ. O nĩwe? Hindu nyona rada form. Shule ni nini? Ngalikuwa tele namba ĩno rĩ Saudi Arabia. Mũndũ ũngĩkorwo rĩu. Kumbe nĩwe. Very good. Ndũkĩgeithia mwĩrore na akĩmenye we interested na kũingĩra cukuru na ũkĩmwĩra ũraingĩra rĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kabirũ na ya mũgeithia mwĩrori wa Baruthi TV. Ũhoro wa cukuru niĩ cukuru nderwo nĩ kerĩ nĩguo ngaingĩra cukuru. Yes. Wĩ tayari kũingĩra cukuru? Cukuru niĩ ndĩ tayari. Ndoragia mũthenya ũcio ũgĩkinyĩte. Tondũ ndigĩtwo ndĩ ika. Athigĩtwo wĩ ika kũ? Mũciĩ. Jimmy. Jimmy. Jimmy ndiũĩ kana nĩ ekwenda gũthiĩ rĩu. Nĩ ekwĩyugĩra hake. Niĩ ndeyugĩra hakwa. Atĩ we ũtigĩtwo wĩ ika arĩa marenda gũthoma. Haya Jimmy. Shika mic vizuri utuongeleshe sasa. Rĩu thĩ yothe nĩwe ĩroreire. Haya rĩu aria. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Ngugi. Na by the way baragia ta mami wanyu. Umei notice?
Actually thauti yaku na ya mam gindu kimwe. Na we second born? Yeah, I'm the second born in the family. Oh, good. Haya, githie na mbere. Excuse. Githie na mbere Jimmy, no twetereire. I'm interested to go in school, but Aria gikuyu. no nyende guthii thukuru. Okay. Na thukuru ndaigua tugathii by Monday kana Tuesday. Na we hariria guthii? Ni ndi sawa no. Ni uraigua ukienda guthoma? Na igua nyoteire mathomo? Subject iriku iguaga yo ko wicua nayo? Iria wiguaga yo ona mwalimu angitira we wi sawa? Niriku? Mathabu kana ni Githungu? Githungu. Githungu. Andi matu no kio kwambite kwaria. That's good. Andi mamu mundi o yari agire niriku iguaga no reke ngwire ona ungitherukirio. Ani he mwalimu ndona gaingi geography. Aigagiranga muno alafu ni anagirira muno. Riu ni twaticanaga nake muno tondu andewe haiguru finally dia mecagurire hari iria twekaga tacagurire history. So mugathie muthenya wa Tuesday, no muthenya wa rucio ndirehoka ni mugakorwo mugikirwo shopping. Na tucokie ngatho muno makiria bakamwiria hete mundu gwitwo Macina Mera kamweke tondu ciana ici ni irari interested muno guthie guthoma na kurakiri na process ndito na nene muno makiria ya kumathamia kuria marari tondu we ni we kuma riria CS matiangiokire maundu na maingihire ma ithama na koguo ni habataraga reason nene muno makiria ya guthama. Na Ngai natuteithĩtie na agatuhotithia na mundu gwitwo Maci na ona Mera gutuika ati nituona cukuru njega na ngetigira kibarua kiu mundu gwitwo Maci tondu schedule yake na yakwa ngwiciria yakatindito muno. Ni twamahuthira proper muiritu urona haha ni yahuthika wega biu nginya gwatigiria maundu mothe ni matuika settled. No ngacokeria Ngai ngatho tondu twanyithanire nake ihinda riria gwabataire family no guteithio na ihinda ni rekinyiru makiingira cukuru mundu gwitwo Jimmy na Peter na Peter na Jimmy mwathie cukuru na guthoma riu hati gukorwo ndungi riu ni guthoma proper gutiri ati story nyingi ati anga mucianga ciathire ciaikurukire riu muko mwe moko-ini ma sponsors onyita na sponsor ni endaga mundu urerutaniria, sponsor ni endaga mundu ura perform, sponsor ni endaga mundu we discipline, sponsor ni endaga mundu witio ciake onyita athie kuria buku gutiri ati to company tungi tutarateithia kuria buku proper muimwana niguo na imwana kaingi ciathie kuria ni ciumagia kiongo na ni ndageragia muno no heimurisha tukahau dirisha-ini ciumitie kiongo cigoka mwikirathi no kigwa cia guthandisha na kwina mwalimu no ni twakimamenyaga na no turakimona na guku nja wanyita. So ni hari personal discipline iria we ngiuga ati ni ngwitikira guthiko tweka mundu mwega ona ingikora company njuru no wanyita. So au mutire na choice twambe turikanire uguo niguo mundu gwitopita riu ninyu turariria haha no wanyita riu turamwariria tondu no nginya mwitikire guthie gutwika ciana cirarutika wanyita ekirutaga teachable spirits. Umuthi ungithomithia mundu tarenda guthoma no tiri ukimuthomithia no tuho tondu hakiri ciake itiramuonia ni arenda guthoma. Tareke ngwiri undu umwe Peter na Jimmy umuthi umwe na guku njari kiria kingi giteithitie andu mawira-ini mayo urona mawira manene ni githomo no nyita turire kuigwa gwetanirwo wira na kurabatarwo degree nduriambagia kuga ni hau ndiri ndikoragwo ndi wa degree andu a degree nio maretwo no nyita. So you have to perform uguo wathie kuria na discipline iteithagia mundu gu perform tondu ungitwika indiscipline unyitanaga na group iria tendaga guthoma no ungitwika discipline ni uhotaga gu take your time ati aria angi magithie guthaka wewe preps ukigutha buku tondu no aririkana kuria umite na mathina maria ukorete no wenda kuria mathina ringi no wenda kuririo ni thina wajirigwe ni kuri tofauti ya kuria thina na kuririo ni thina ukona no wararira ugakinya thaa icio tuko kona riu no uririre tondu riu gukiria ki ona wanyita. Imagine ati no wenda kuremwo ni thaa ici wina irio niguo tondu wathie kundi uririaga wanakinya ha kuremwo ni guthoma ni kwaga gia kuri tiguo.
so ithe gutigwithie maundu magire ithe to nginya riu witikire riu guthoma tondu irio ciho tondu mbere ni ungirakiugire hihi baruthi kuhuna ni thini okay fine tutiriga ati mundu athiete ni ahunaga muno ningi ati ugithio ukaharasi mundu wa kitchen ati uri arirwo ni kuhunagwo turi atuirio wetu wega we no ndugagithie ati utuite ati riu wagithie kuhuna ati biu aitha irio turiaga standard ciothe twi hamwe niguo so undu mwe ngumwira ni ati interest yakwa nene na kiria gikangenia muno ni hindi ria ngona murikitie cukuru na mu perform wega muke mutuike andu anene muhote guteithia iyo mam niguo mwenye inyuĩ ni inyuĩ mwe haria mutongoretie uguo ni inyuĩ arorete iguru ndikano muthia riguo tene india kaka advert kali ku radio-ini ka mutumia akiuga ukawona Wambui wakwa nera arutire mbia nyumba kuruta mbia nyumba riu ni kweta kweheria thina mucii tu nera performire wega uguo muciari ni agia na hope ati ni meguikara wega no anyita uguo Jimmy ni njui ni wendete mathomo tiguo wathie kuria buku mathaa mothe niguo tutirakiuga ati mutigagithake tu kwina mathaa ma guthaka tondu no tukigua no atuika Kipchoge ni uratengera tuiguage wi kuria ati wi Daegu marathon kana London marathon tutingigithura ningi no no gugitukania ciothe ndugagithie ni uhotanire no githongo ni kiremire wakorwo ni andu a media warie githongo uria wahotana ri gikora nona ni tondu no zo wahotana kinya githongo hau sawa so we araiga tutirikiria uguthie haria ni ukuona tondu ungiklik screen ni yaku ni kuona tondu dots tutatu haria iguru ukiriki hau uke ha quality uthie advance wikire 720p ni ukuona twi clear wekira 720p igukorwo sawa 720p itakuwa sawa ini togiuka clear so ngugaga atiri na ni njuyo na andu aria megukurira hihi Merab ni no nyende twina ciaria kurogotukira tungienda marie na ciana icio uguo mundu ahurira Merab no uge ni ekwaria na Peter kana ni ekwaria na Jimmy mutigwitikira guthikiriria ini so ndamenya mwekire uniform mukahano mwekira kanju mukahano ndo cukuru niguo so Merab ngira mam na Kebeli kana nyabe masi turigie na mam tukari no menya onesha ni tata wa ciana uguo nginya keheane uhoro Muriega eroreri ya TV ya Baruthi amaritwa makwa njitagwo Masi o ringi ni tuoka haha mbere nene nyambe ndimucokerie ngatho ni undu uria tutwaranite na inyuĩ o hindi tuoka haha ni mututhikagiriria tukaheana tumathina twitu mutire kare ihinda riako ni rirathirire tukaheana mathina matinyitwo riu nigekubindi ka understand uria kuri na ndakena ni kuigua ni karokirie ni henya na karahota guthi kuoka na ihenya tondu riu ni karathie kahetukitwo ni mahinda riu ningi ndungirekia kare unyite gaka toto Angel itabidi tu uelewe kage oka munyo kamweherie kaingire hau pole sana Angel ethi na mbere okay o ringi ni tuga ni wega ni undu wa gutunyitirira kuma ria twokire haha ni twatwikire online family so any level twanjiriria ni tukaga haha tukamwira na ni turauga ni wega ni tondu mutire mwanoga ona riu ni mutikunoga no mugututhikiriria na ni mwagituona ni ma ni tugukiite na aria marenda guthie thukuru na ni makoretwo magitwira ati ni ma ni marenda guthoma gutiri undu ungi maturagia tiga riria magathie cukuru reke tu hope wendo ucio uri ho na ni meguthoma ni undu wa tha cia Ngai. Yes. Ariri mwana ciaku we niwe tata niguo ni ngumerite na ngwaritie nao na ngakimera uhoro wa thukuru ngamera gutie kindu kimataga muno ta discipline thini wa thukuru at the moment watuika disciplined ona uhoro waku wa understand githomo ni uhuthaga tondu mwarimu nginya ni ahotaga kudiru na mwana wina disciplined ona no ukorwo taraigua githomo no ni undu wa nginya discipline yaku ri mwarimu ni ahotaga guikara nawe so gutie kindu gia bata ta discipline tondu kuria meguthi makore ciana mithemba mingi makorwo na ingi ciumite gwa itonga mwana ucio ndari na thina ona kana ni ehie atuike ni akuingatwo thukuru ndamakaga ni ori toro thukuru no ta imagine ta riu Jimmy kana niwe kana Peter no ingatwo thukuru na ndamera gutie sponsor witikagira gucenjia mwana thukuru tondu ni ingatwo sponsor oy atwara mwana disciplined thukuru so mwitikire tuguthoma mutikatureti down niguo mwitikire tuguthoma mutikatureti down
na kwa kũu kũngĩ tũtigĩre Ngai nĩguo. Yes. Yeah. Na no wega nyongerere hau tata wa ciana akĩaragia ndĩngũrika ndaheirwo punishment ithatũ ndĩ high school na ciarĩ cia gũcererwo. Wanyita punishment ithatũ na ciarĩ cia gũcererwo, na ti atĩ gũtirĩ andũ maheagwo punishment. Kuma form 1 nginya form 4 ndaheirwo punishment ithatũ. Ndarĩ ndĩciririkanaga wega, na Mr. Kanyia iko nĩ ũrerorera no ũririkane nĩ waheire punishment icio. Na ndaheirwo punishment tondũ ndathiaga kilomita ngwĩciria around 17 or so kuma mũciĩ na gũcoka kilomita ingĩ 17 tondũ nĩ day school ndathiaga magũrũ, ũguo ndaheirwo punishment nĩ gũcererwo. Ũguo ndakuga atĩrĩrĩ, mwathiĩ boarding mũndũ gwĩtwo Peter na Jimmy. Boarding rĩ, gũtirĩ kũndũ ũrahũrwo nĩ heho, gũtirĩ kũndũ ũrĩrwo ithuĩ twatũraga, nĩ twamenyaga mĩeri ĩrĩa yuraga mbura, mweri wena wa mũgwanja na wa ikũmi. Wanyita? So at least mwĩna chance njega ya kũhota gũthiĩ kinya preps. Wanyita gũthiĩ gũthoma, wĩna handũ ũrarĩa ũkahũna, wĩna handũ ũngĩhota gũconsult mwarimũ, wĩna handũ ũtarainũka ũguo ndũrĩ na stress cia mũciĩ tondũ ũkainũka ũkwahingwo. Na tondũ Ngai nĩ ateithĩtie mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Ani, ndikũmũtengũra, mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Ann, na mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ gwĩtwo Josephine. Is it Josephine? Hena Ann na hena kwenda kũrora ũcio ũngĩ, just a minute. Hena mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Ann, na harĩ na ũcio ũngĩ arathire kũnyoga kai ekũra ndĩmũrore haha ũguo. Tũkĩmacokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ ĩno na gũtuĩka a pillar ya gũthomithia ciana ici. So ũngĩmũroraga hena mũrũ wa ithe witũ gwĩtwo Ann, nĩngũrora ũcio ũngĩ o haha tũgĩthiaga o kahora gũkorwo ndamũgetia. So mwĩtĩkĩre gwĩkĩra kĩo sawa sawa. Haha mũtirĩ hĩndĩ atĩ mũgatuĩka atĩ nĩ mwaingatwo atĩ nĩ kwaga bithi. Wanyita? Ũguo rĩu mũkĩrega gũthoma gũkorwo arĩ kwenda kwanyu no ti mamu wanyu gũkorwo akĩrega atĩ mũthome sawa sawa. So inyuĩ mũrutanĩrie na njĩra nene na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhotanĩra. Na ĩni mwarĩ wa ithe witũ Josephine, good, etagwo Josephine na mũndũ gwĩtwo Ann, ndikũmũtengũra mũno tondũ mũtikĩnjĩrĩte ndĩmũgwete, nĩo marerutĩire. Ũgũkorwo wĩ anda Josephine nake ũkorwo wĩ anda Ann, na nĩnjũĩ nĩ hihi nĩ marerorera. Nyambe njoe mweke ũyũ njokie ngatho na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mũrĩ part ya mũtũrĩre wa Merab. Ndareherwo Merab rĩ, nĩndanyitirwo nĩ tha nyingĩ mũno ngĩrigwo ngũmũteithia kuma ha nginya ha. Tondũ one nĩ twamũteithirie tondũ ambe one gwa gũthamĩra na gwa gũikara na tũgũre indo cia nyũmba. Tũgĩcoka tũkiuma hau tũkĩrealize he kana gatwetereire getagwo Isaac ke haha ka newborn, na nĩnjũĩ andũ aingĩ no korwo mũtirĩ aware nĩ karokire. Ge gũkũ nĩ kageni, nĩ karokire. Na tondũ kakĩrĩ o mũtaratara-inĩ rĩ, tũkĩbidi ningĩ tũtware attention yothe mwena ũcio o tũgĩcaragia cukuru. Hĩndĩ ĩrĩa karokire nako karataimwo back to school. Rĩu karokania na back to school, ũguo tũrakoire nĩko gaka na rĩu tũkĩingĩragia aya angĩ cukuru. Na nĩ ndaheanire gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire twage kũrehe house girl nĩ tondũ ndangĩrokire nyũmba ĩyo marĩ aingĩ ũguo. Ũguo Merab megũtigwo na ka newborn, matigwo na gaka kerekia gũkũ gwĩthwo nĩ kona rĩu harĩa gatingĩiganĩra. Gethi thaa ici as we speak, kĩgamba gakomakome hau. Na harĩ na Abdara na karĩa kangĩ ge class Julius no arathoma, nĩkĩo atanoka haha, we arĩ o cukuru no arathoma, na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ that's an achievement. Ũguo thaa ici ũndũ ũrĩa rĩu ngwĩciria wĩ pending nĩ waya kũingĩra cukuru, na tũrarĩkanĩire tũroiga indo cia cukuru ikagũrwo mũthenya wa rũciũ. Na tondũ sponsor nĩ makĩrutĩire kũrĩha bithi rĩ, thikũ ici nĩ no twage 320 ũguo kana 30 cia kũhota kũmagũrĩra tũindo twa kũingĩra cukuru. Nĩgetha mũndũ gwĩtwo Masi mena wa Nyambura, na nĩnjũĩ nĩ aranjigua no korwo ndĩmwĩrĩte wa Nyambura ngũhũmũ nĩ ũraigua. Niĩ nĩ ngakorwo ho Tuesday tũgĩthiĩ kũmatwara cukuru, nake Masi na wa Nyambura mũthenya wa rũciũ mathiĩ makagũre indo. Uniform ndeciria yuma cukuru tiguo rĩma cukuru ĩyo, no tũindo tũtũ tũngĩ tuothe twa mabuku na ndũ na iraĩ na kĩ na mathandũkũ
muthenya wa ruciu magatinda na jeshi ino nigetha matigirire ati kindu kiria kiagurwo gi sawa na uhoro ucio ukorwo uri mwega. So nigwenda kuheana namba ya mundu gwitwo Merab, no turathi tuhuthitie maundu tondu Merab ena namba igiri na imwe personal, indo turaheana live ti personal, na ndireciria niwe kuhuthika kuhota gutumirwo mbeca cia ndirageri gutirinia andu aya ndeithagia kuhota kwi manage tondu ndungiturwo manageagwo. It comes a time you have to manage yourself. Kiria ndi ma provideagera ni guidelines na counselor kumateithia kuhota kumanage mbeca tondu at the end of the day you have to manage yourself. Tondu ndugwitura uteithagio na koguo ni urabatara kahinda kuga kuhota ku manage nigetha Merab akahota ku manage all these sponsors na andu aria othe mekwirutira na uhoro ucio ugakorwo uri mwega na nigetha tuhotithio kuhota kuoya cases nyingi. Kwi case ihatite ni undu wa case ino ndingiraciambiriirie tutaingiritie ciana ici cukuru, no nginya ngirambire ndicirekererie ongietagirira Isaac nake ni arokire na hindi ningi Merab ataraiguaga wega, so maundu ma ngwiciria megwikika mothe hamwe tiguo. So ciana ici kaingira Tuesday cukuru kuria Naivasha, na ndigwiciria he kihoto tugwete thukuru iyo. I don't know. Do you think it's okay? Ndio tukigweta ni cukuru iriko no ni kuria Naivasha na cigako ikiingira muthenya wa Tuesday na ni boarding na sponsor makiriho. So na ndireciria no tugucoka turi sponsor na cukuru nigetha magigwa sponsor niwe kamari haga cukuru direct. It's also okay nigetha tukihothie murigo na mahote nginya kurumagirira uria ciana ici irathoma na Ngai amurathime muno muno makiria. Na tukirio hau riu muthenya wa rucio ni turatanya mathie magekirwo shopping na ndirenda Merab he namba yaku nigetha twikire haha nigetha tuone kana nitukuona kanyamu ka ni tugwetha a very mature lady ugukorwo enda mundu gwitwo Merab uria ukuhota kumuteithĩrĩria kuri kana gaka nini na thank you kuri andu aria othe merutire kuri house girl. Ngai witũ amũrathime, some of the money twĩ nacio no tukumurehe immediate ria ya moima tutingira marehire mekuo na ona cio gaikorwo uri mwega. Na njũĩ Ngai no guthia twarametie nigetha by the time marahinga uhoro ucio ukorwo uri mwega. So ni tugwetherwo mundu machua nigetha hote guteithĩrĩria Merab haria kugira na hinya tumenye ni ati ungi Merab angi kutiguo Merab ene na ni mundu wikio. So no haria muturire hihi ucangaga mundu kidogo, Ngai ni mwihokeku na ciana ni kirathimo na thank you kwi Ngai ni gutuhe ona Isaac. Riu ri tariu korwo niwe uroiga ri ingiratuirirwo ku weci nyambura ngikoiga ni kuheo ati andu eri isi the cia ndame ndina by the way Isaac uria thitu after ni mamu wao na reason njiganu ya kire kiratumire na nwi ndakira kimutuire ningi na kuria nja no riu niki uhoro ucio uragiukire uguo nigetha wakinya na hamu akigwa ni ithawa Isaac. Riu ri anyway iyo ni by the way. So he namba yaku Merab, he namba yaku kamwiria waritie nigetha turabatara ngirira free 3 uguo kana 30 na ciagitigana ni Merab ni egwitigwo nacio. Icio ni cia gugeka shopping muthenya wa rucio, shopping ya andu aya ya guthie cukuru na ndiame kunuka ni gukuagwo cabaci tondu nie ndari na gathina form 1 ndathomeire by the way boarding na ni twagiragio gukua no ni twakuaga. Ngai ni mwega tondu cia guthaga wiki na itiathukaga reke ngwe cabaci cia high school ni ndimenyaga uria ngikane fridge kana atia guthia oigwaga rio na cama. Ngai ndo mwega. Anyway, so Merab he namba 07 43 44 40 37 0743 44 40 37 kuruta Merab Wanjiko Gashege. Good. 0743 44 40 37 0743 44 40
0737 Merab Wanjiko Gachege. Ici nĩ cia gũkagũrĩra andũ aya shopping, kũmekĩra shopping, na shopping yao no wĩ mũndũ akĩjoini cukuru tuoneta kũmaingĩria marajoini form 1 actually erĩ, tondũ ũrĩa ũrarĩ form 2 aroigire duration ya ikara nja ndangĩriga maũndũ ma form 1. We no ende mũndũ athiĩ form 3 atanyitĩte maũndũ ma form 1? Kwa sababu maũndũ ma form 1 mothe mokaga form 3. Anyita rĩu ũhoro ũcio. So kwani Merab anawaza sana. Yeye tulimzoea anakaanga hivyo, si kuwaza. Yeye akanakuaga hivyo. At least hizi tunajua hakuna kitu kingine, so ni kawaida yake. Last time tulikuwa tunajua anawaza kwa nini. Anyway, so Merab, karibu sana. Rĩu nĩ ũraruta speech. Rĩu nĩ watigĩtie kũruta speech. Ndĩna thimũ andũ a Ngai, ngiri icio twendikana thate nĩ njega, nĩgetha tũhote gwĩka shopping ya ciana ici cia gũcoka cukuru mũthenya wa rũciũ, na Ngai nĩ ekũmũrathima. So mũngĩhota mũikie namba-inĩ ĩyo yake, no ngene mũno, nĩgetha tũkiuma haha tũkorwo nacio. Na tũtikwendaga gũikara haha rĩera-inĩ mũno, tondũ twĩna show ĩngĩ ĩroka immediately after this, na no korwo tũtiĩrengera tũgũthiĩ na mbere. So Ngai akĩmũteithie mũno nĩgetha mũhote gũgĩtũikĩria. Namba nĩ ndamũhe 0743 444037, 0743 444037. So angĩkorwo wĩ hau na no wende kũrũgama ithenya-inĩ rĩa ciana ici nĩgetha cione shopping, tũtiragwĩtia bithi, nĩ tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩte andũ makue mĩrigo ya ciana ici na magakĩrutĩra gũkorwo marĩ Kevin ndiramenya kana tũrĩ mĩtambo-inĩ. Twĩ sawa, good. So Ngai nĩ ateithĩtie agetĩkĩra ngwĩciria nĩ ndata ũtarĩ. Rĩu rĩ, tondũ gũkũ twĩ sawa, we ngwĩciria gũra ndata mũrũ wa ithe. Honia thimũ. Honia thimũ tondũ rĩu rĩ. Sarume ng'ang'a nĩ ndona ciringi 300. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria makariu icio nĩ ikuongererwo ha kũgũra shopping. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na akuonekanĩre nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ part ya ciana ici cigĩcoka cukuru. Na Nancy Rori roiga may God bless all those good Samaritans who sponsored those kids and everyone who is supporting Merab. Ngai witũ amũrathime mũno. So onawe ingĩra ithenya-inĩ, ikia ciana cikanyamu nigetha makione pocket money. Unajua mimi nikiingia form 1 nilipatiwa amzai igana pocket money. Leo shiga mugotha igana. Jimini ke wa makogu. Tondũ ndagothirwo igana rĩ, ndathiaga haha Kikuyu. Kuma Murang'a ndathiaga Kikuyu harĩa Gĩtarũ. Cukuru yetagwo Authentic Academy. Ndarĩirwo ico mĩari ĩyo ĩtatũ. Na nĩwe gĩtheri gĩtirĩkaga itarĩ ngumu gĩa cukuru. Ngai no mwega. Rĩu no tũgĩbatara nginya gwĩka atĩ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na tũtirenda kũiga Merab haha mũno, ndona andũ makiuga tũcenjie itĩ, no tũtigũcenjia itĩ. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhĩkahĩka, tũkwendaga o ga shopping kau, tũkwendaga kũmwĩra sponsors meho, tũkwendaga o ga shopping kanini, tũtikwenda kũmũikarithia thĩ mũno, tondũ nĩ no arakĩnoga. Na koguo kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhĩkahĩka nĩgetha tũmeheria haha na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Thank you my friend Eva, God bless you so much. 500, asante sana. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Ndũrĩ wangũithia, nĩ wĩtĩkagĩra gũkua mũrigo every time, nĩ wĩtĩkagĩra gũkua mũrigo, na Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Mũndũ ũngĩ ndona haha tũmaciringi igana etagwo Joy Peter. May God bless you Joy Peter. Asante sana nĩ ũndũ wa onawe gũkorwo wĩ part ya andũ arĩa mererutĩra. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Thank you. Sarume ng'ang'a, thank you. No wongerera ingĩ 300. May God bless you so much. Asante sana. So kegwire Ngai okaga ũguo, andũ monete to gũthira, gũtuĩka ciana ciaku nĩ ciaingĩra boarding. Na tiga ndaiguire atĩ Shaitani ararora mũndũ ta rĩu ũguo, mũndũ akwambararia kũrĩa ũrũgame MCA rĩ, nĩgetha ũgwe ũhare. Rĩu Merab arambata ũguo, aratamba ũguo, andũ arĩa monete gũthira gwake, Ngai aromũririkana andũ acio monete gũthira gwake. 200 from Margaret. Thank you so much Margaret. 200. Okay, thank you. Thank you. No tũthiĩte wega. Gathimũ karĩa naigua haha reke ngwĩre
Ngai nĩ mwega tondu kana no mangĩrĩti. Nancy Wangeci, thank you, God bless you so much. 200 kanyamũ karĩa mũndũ enako tũtirarega 100 Rosemary, thank you so much, asante sana, be blessed. 100 from okay Joy Peter, thank you so much. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lucy Bataro, 500, may God bless you so much. 500 from Leah Masharia, may God bless you so much. 500 from Pauline Derry, may God bless you so much. Na tuthiĩte wega githĩ ndiakwĩra. Ngai amũrathime inyuothe mũreka ũguo. Phyllis yaragia behind the tent. Geithĩka mũno Phyllis, na to big up haha mũndũ ũgwĩtwo Ann Mena Josephine nĩo marerutĩire go sponsor ciana ici cithiĩ gathome. Ũguo Ann and Josephine, we salute you. May God bless you so much. Na arĩa angĩ maingĩraga ithenya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria, tondũ nĩnjũĩ haha hena sponsor ingĩ masponsete ciana nyingĩ na angĩ mathomithagia ciana nginya citarĩ ciao. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria, tondũ nĩnjũĩ mũrĩ o haha mũtikanariganĩre. So ikiai ici mũraikia nĩ cia kũmekĩra shopping mũthenya wa rũciũ, na cia kũmahe pocket money, na shopping yao ngwĩciria nĩ nene tondũ ĩraki involve mathandũkũ, ndoo, iraĩ, tũindo tũrĩa tũgũragwo nĩ mũndũ wothe ũraingĩra boarding, na nĩgetha tũcoke ningĩ oho tũkĩmongerere pocket money. Tũkĩoe kana tũkũmarugĩra cabaci nĩkĩ inyuĩ cabaci mũtiambe mũthiĩ cukuru, tiga wa tũtigacirehe milita na nĩ tũrĩũkaga visiting oi tata nginya visiting na rĩu mũndũ aikara harĩa aikara ũgĩcũthagĩrĩria gate-inĩ kana nĩ kũrokwo. Anyway, hi there. 200 from Ann Kamau, thank you, God bless you so much. 100 from Ann Jordan, may God bless you so much. 500 from Agnes Kifake, may God bless you so much. Thank you, Ann Kamau, asante sana. Na arĩa angĩ othe Merab Gachege, yagwo nĩ kũrehe Merab Wanjiko Gachege kana Merab Wanjiko kana Merab Gachege, kĩrĩa gĩothe gĩkuma hau between marĩtwa macio mothe we sawa. Merete njina Merab Gachege, is it the right name for the Merab? Yes. Ũngĩrora namba ĩno tũraikia haha ĩna nginya rĩtwa kũrĩ we ũroria, namba ĩyo tũraikia haha ĩna rĩtwa rĩu, ũguo no wega ũkĩrĩrore nĩgetha ndũgakĩhĩtie. Judy Joseph 900, may God bless you so much, asante sana. Na kũrĩ andũ maranjaria, nĩ njũĩ nĩ mũranjaria mũno na nĩ njũĩ no ngũmũcaria baadaye, otherwise ndĩ na show ĩngĩroka ngũmwetha after andũ a kũrĩa Konza, so nĩ ngũmũcaria mũtikamake. No tũthiĩte wega mũno makĩria. Thank you mũno Judy Joseph, asante sana. Nĩtwamũkĩra, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Rĩa kũmenya thimũ ĩno yuma na mbia cigana ngĩmĩoya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yuma na ciringi 10,000, yuma na 10,000, na rĩu no tũgĩthiĩte wega tondũ twĩna 15,000, ũguo twatigia ngiri cigana, around to get 25, around 25,000. So is this your number? Because I'm coming soon. I would like to support the small king. Of course, ino nĩ namba ya Merab, so nĩyo nginya tũratũmĩra na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Tũgũbataraga roughly tũgwĩka tũkorwo between 20 to 25, 30, no cingĩkinya 20 bia okay. Kĩrĩa kĩngĩ gĩcoka gũtũma thutha Merab no hũthĩre tiguo Merab. So but ithuĩ shopping tũkũmenya titabu na tũtiĩ mabuku maroima atĩa, tũrathĩrĩrio tũkiuga tiũĩ mabuku maroima atĩa. Ngai no mwega, mũntũ endwa Ngai mũtingĩtũrekia. Irene Wangari matatũ ciakĩingĩra, thank you. Patricia Mwaura, God bless you so much, 2,200, asante sana. Thank you so much. No tũthiĩte wega mũno. Namba ya Merab nĩ 0743444037, 0743444037. Ĩkũruta Merab Wanjiko Gachege kũrĩ andũ a World Remit na Sendwave. Kũrĩ mũndũ ũngĩ kũruta Merab Gachege kana kũngĩ Merab Wanjiko, o ũrĩa kuona yoima no wĩhũthĩre ũguo nĩguo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So tũretha mbeca cia jeshi ĩno cia shopping na pocket money na tũindo na mabuku na indo iria mũndũ akĩjoinaga nacio cukuru makaingĩra mũthenya wa Tuesday. Tũgacokeria Ngai ngatho. Gladys Wanjiko Bata, my good friend, asante sana. Nĩtwakinyĩrwo nĩ ciringi 2,000. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria.
Irene Wangari, thank you no ongerea magana matatu. May God bless you so much. Asante sana. Alice Mugwero 150, may God bless you so much. Asante sana. No tuthiete wega muno makiria. Urugirona haha ri aretwo wau. Mudogidona haha ni Caroline Igoki 100. May God bless you so much. Asante sana. And Kamau, I'm so humbled for the retro I have contributed. Aki Mombasa Ukunda is watching live. Mulikuwa wapi? Tulikuwa huko Ukunda juzi. Siku kuona. Thank you so much. Tuthiete wega biũ na thengiũ kũrĩ arĩa othe maraikia. Grace Mutai 300 ciagĩũka thengio mwana witũ. Ngai witũ akũrathime mũno. Ũgĩthiĩte wega mũno. Ũthiĩte wega mũno no iroka. 500 from Royce Ngogi, asante sana. May God bless you so much. Naona Muremi ũgwĩtwo Naomi rĩ. Muremi ũgwĩtwo Naomi atũmĩra namba yakwa. Haiguru thengio Muremi ũgwĩtwo Naomi tondũ nĩwe yaria. Ciringi 2,000 nĩcioka. Thank you so much. Nĩngũcitũma thaa ici. Asante sana. Tuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Thengio nĩ wendo wanyu nĩ ũhotaga ngoro yakwa. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Thengio Virginia Obadina 761. May God bless you so much. Asante sana. No tuthiĩte wega mũno makĩria. Yeni tũgĩthiĩte wega piũ. Thaa ici tũkĩrĩ na 13,000. Yes. Na 13,000. Nyongereire icio igĩte Kenya madecikia. Yeni hamwe iria tũgeithĩtio nĩ mũgeni mũheshimiwa akĩrũgamĩrĩre nginya speech ya Isaac. Gwe na speech igire okorwo akiheana ndari guku ndaraigua kindu ndaraithe githiroiga ndangĩnyita nĩ gĩthĩroiga 07 athomera 0743 444 037 before icio ciatũmwo 2,000 cihere mwana ũyũ. Oh yes. Niĩ twakinyia 20 rĩ. Icio ingĩ cikuongererwo rĩ. Tondũ tũtiĩ mabuku marauma mbia cigana. Cingĩgagĩtigara rĩ. Arĩ na bahati tondũ cirĩ thimũ-inĩ yake. Na ekũgũra gĩtete kĩa mwana tondũ no rĩu ciana ici thikũ ici nĩ iranyua mũno. Nĩ ironga mũno. Na nĩguo Uji Mix ĩgĩire goro. Na ratũma andũ angĩ Uji Mix magakũrehera marehire kĩ? Marehire kĩ? Enda gwathĩa Fatuma kĩ? Aheirwo bibi. Ngai no mwega. So thank you so much. Seguo twĩna 13 so far. Na tũragĩbatara. Rĩu nĩ wona arĩmi nĩ mambĩrĩria. Rĩu arĩmi aya. Joyce Ginyawe. Mwezi tu hapa. Ngendia gũkũhũra tondũ tũrĩ ũrata mũno. Ngendia gũkũhũra haithuru. Rĩu gũgĩtinda wĩra wa gũthamia. Mwe nĩ mũndakaragia no. Sawa, kama marakara ma mbia. Kei ndakaraga tu nĩ mbia. Tondũ rĩu. Anyway, Ngai no mwega. So igana kuma kũrĩ Margaret Caroline, asante sana. Joyce ndĩramenya mbeca icio nĩ cia gũkothi cia gũkũ rĩu wendi gwĩbanga niĩ ngũcitũma ciothe 2,500. Tũcoke harĩa. Akothi cia gũkũ rĩu wendi 0743 444 037. Aya. So 2,500. No ũrĩa mũndũ gwĩtwo Jimmy na Peter andũ marenda mũthome. Rĩu mũngĩaga gũthoma no mũtũgũithie mũno makĩria. Rĩu mũtirĩ na choice no nginya mũthome tondũ igũrũ rĩarĩtie rĩ inyuĩ mwea. Nĩ igũrũ rĩraria. Ona acio marerutĩire sponsor acio no igũrũ rĩarĩtie ti ithuĩ. Ĩni no igũrũ rĩarĩtie ti ithuĩ. No ũhoro ũcio ũrĩ mwega. Please nimesend kwa line. Siku unaona sasa. Joyce, nĩ ndacifuadi. Thank you. Rathimwo mũno makĩria. Ati I'm not feeling well at all COVID and need prayers. Joyce nĩ tũgũkũhoera mũno na Ngai witũ arokũririkana nĩ ũndũ wa mbegũ ĩyo wahanda. Ngai witũ arokũririkana mũno na akũhonie tondũ ona nĩ ndĩrarĩ mũrwaru iyo atindire nyũmba iyo no reke ngwĩre Ngai ndahana mũndũ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ mathaa makuhĩrĩirie maya ndarĩ sawa. Rĩu Ngai o ũcio rĩ nĩ akũrigite tondũ nĩwe ũĩ cindano ĩrĩa njega. Na ndawa ĩrĩa njega nĩ amĩũĩ. Ũguo agũthece ndabahaticaga. Ona menya ona we nĩ ũhonio na ndarabatara cindano kana ndawa. We nĩ ũhonio ũguo ũrabatara ũhonio ũcio. Ngai witũ arokũhonia Joyce witũ. May God heal you.
Gladys, we mwega we no aigia kuria kwagiriire we thank you. Thank you ndo rimure mita Joyce no ria Paulino Irimo, thank you 300, may God bless you so much. So they should go to 16,000. Thank you, asante sana. Na mundu wothe ungikorwo aragerera kaundu uri uratwirorera whether ni egutuma kana ndegutuma, Ngai witu akuririkane ni undu wa igongona riri rirarutwo ni aya angi onokorwo nduri, Ngai witu akuririkane. Twi Januari ni mahinda maritu muno, na Ngai witu ni akumuririkana. So tutigetie o kanyamu kanini muno makiria nigetha tukirikireria. Yes, tuthiete wega muno. Tuthiete wega. Thank you so much. Asante sana. Good. Ndaforwardishia mundu gwitwo Joyce, ndaforwardishia mundu gwitwo Naomi. Ngai tuthiete na mbere. You have a new M-Pesa but your handset memory is full. Delete old messages to receive the message. Haizo wetu kami. Kaihurire gaka ni kegai kahuna gakari kaihuraga ihenya ndikahure todo tigo ikara ha muno guo nengomenyaga ikandwe kama ciukite ciagae kuiganira kauga ge hure gukira ciage guka cia guko ukihura ki. Aya 200 from Nancy Rory. Asante sana Nancy Rory. Mundu ngira gituma no atuikirie abai hau 0743444037 turekirio horo ucio tuhakwe kurikio horo ucio nigetha tuingire kwi Merab atwaririe tuingire thiini wa program we wengi ndirahoka Pastor Kahonoki na actually kirie gwika ri Kevin ri ndireciria nomenya no wega ciana ici horo cikiingira kiria cigithie cukuru ugwithie to wega ihoya ri kirio haha nigetha ahoya atumarekererie Pastor Ka tugitigwo na Pastor Kahonoki. Ni horo cio kiri mwega ndumwire haragirie umenya o mahoya mari kiugo haria kiumaga mahoya mothe nginya mairio ndungikora kiugo macukuru he handu riu no wega akiharagirie horo cio kiri mwega. So thank you Mera, I love you so much. You are one in a million mami. Saudi tunapambana na winter. Nakukumbusha winter ya kule. Thank you so much. Andu Ngai tutikirikie mutigike uguo nigetha turikie nigetha jeshi ino ihoerwo tondu no twahota kwaga mahinda mangi ma kumihoera. Ni twahota kwaga mahinda mangi ma kumihoera. Koguo no wega. Ni horo cio korwo ri mwega. Yes. So 0743444037 0743444037 uhoro ucio gikorwo ri mwega. Twatigia kindu ngiri ta inyoguo niga turito twi ngiri 16 gutungiona icio inya tutubataire ta 20 uguo 25 ndio icio ingi ni gukorwo igitumwo Merambu akirio nyumba horerete niga tuhote kumurekereria ciana ici cia hoerwo. So 0743444037 niyo te wikitie ikia nigetha turikirie horo ucio hau tutiga kuiga Merambu muno makiria na utuika ni njui no mukenu tondu andu aya itu ti oru ni mamuroraga yuko tau mena namba yake ri no meguthie na mbere na kumurora amuria riu ri oigire ni kahi ongerea kamubuto ona riu no horo ucio ni mwega. Kuruthi nitatuma kwako na ndukanegenie please. Igo muremi uri ongi. No ni aria. Rightwood. Thank you muno magiria. Izatu mtu akiniambia ni sawa. Ole nyendaga rimwe ngoragwo ndina uritu muingi ni undu wa ringi kuamukira indo tofauti ndi amukira cia migunda na cia maundu maria mangi, lakini sawa, we thank God for every person wirutagira tondu ona gwituma hau ri ni kwega ukirite kwaga gutuma we ni tumetwo hau. So 0743444037 nigetha tuhinge andu wa Ngai na ihenya muno. 0743444037 0743444037 igetumwo nyina wa Isaac. Nyina wa Isaac. Ni riu ndo gitwaririe nigetha kiheane speech yaku na ya
mugeni uyu urokire na ukiri andu twitie andu othe maronire ati kwina newborn uguo no wega makimenye. Nĩ ndamugeithia mũno aroreri a Barũthi TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Merabu Wanjikũ na mother of 6. Isaac e haha nĩ aramũgeithia. Ĩni ndũngĩkinyia hau angĩkorwo niĩ ndaria ithaa na ndiuma na speech. Imwana ici nĩ cinimpressete mũno nĩ irenda gũthiĩ cukuru, koguo nĩkĩo twĩ haha tũka kũmũria na gĩtĩo tũmĩke kũmatwara cukuru nĩgetha o mũndũ kĩroto gĩake gĩkinyanĩre kĩrĩa nakĩo. Nĩ maranjũria mamu tũgathiĩ cukuru rĩ, so no ndĩmũhoya angĩkorwo ũndũ ũcio no ũkinyanĩre no ngorwo by the way ndĩna stress, acio maranjũria kai ndĩna stress. Stress hazijaisha bado ciĩkuo. Nĩ wakũhe stress? Nĩ mahe stress tondũ nĩ maranjũria ikarĩ nginya rĩ yani tũgathiĩ cukuru, mamu katũgũtũrwo haha nyũmba nona. No ingĩkorwo magĩthiĩ cukuru no hote gũkorwo ngĩ relax nĩgetha nginya Isaac akĩhote kuonga na makai merĩ. Okay. Yeah. Very good. Getha hote kuona share yake. Abdalla, sasa uko poa? Unaendelea aje? Umulisema tunamuita Collins au Abdalla tulitoa. Collins, uko poa? Kwani unasikia usingizi? Si uchangamke basi. Kwa wapi ile boli yetu? Iko wapi? Iko kwa nyumba? Very good. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho tondũ na kau nĩ gathaka tũtigũkonania noko nĩ gathaka nĩ kerũ. Nĩ kerũ biũ. Gakwerũha kerũ biũ. Na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Millicent Mũriũki, thank you. Susan Wanjiko Ngugi, thank you so much. Ini rĩu ndakĩra tũtigĩtie tangiri ũguo tũkinyie target ĩrĩa tũkwendaga no cingĩkĩongerereka nĩ wega tũtirakĩmenya mabuku maroima mbeca cigana. Actually no estimate tũgwĩkĩte hamwe na pocket, so ngĩthiĩ na mbere na kuongererwo nĩ wega mũno makĩria nĩgetha tũtikanakĩage pocket. Na ndaigua mũndũ ũmwe ete merĩ maroiga nĩ me sawa. Tukĩmathikĩrĩria maroiga merĩ icio cigũkorwo ciĩ sawa pocket. So Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nyuma magũrĩra shopping na pocket money na indo iria ciothe twagĩkorwo tũkĩgũra mũthenya wa rũciũ. We atatũmĩte please no wega gũikia tondũ tũtiũĩ mabuku. Dictionary ciagĩire goro na Atlas. Na metagũra dictionary ya Atlas na Bible. No igua nĩ narikana. Na Bible. Golden Bells no igũragwo? Igũra, okay. Reke njeherie Maci. Maci nĩwe mũhũthũ kwa hĩndĩ ndathiĩ cukuru. Kende mweherie nĩgetha mũhunjie haha nĩgetha arĩkia kũhoera ndugu ici cikĩingĩra cukuru nĩgetha ndũrehe roho koimaga andũ thutha. Karoho kau ahota gwakora harĩa kĩnũngi ũtanakinya Naivasha. Hega spirit ũngĩkora hau kĩnũngi gagũcina cukuru no mathi makahurĩtie. Rĩu no wega tũhe microphone ĩyo nĩgetha mũtungatĩri ũgwĩtwo Kahonoki arie ciugo igĩrĩ na nĩgetha acoke amahoere ngũcikuhe ndagĩka 5 cia kũmahoera nĩgetha kuma hau tũtigwo nawe. Nĩguo ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Asante. Na tondũ twĩtĩkĩtie andũ othe matwaranaga na Ngai nĩguo nĩ metĩkĩtie nginya kũrĩ huhũkanio. No kũrĩ thukuru fulani nĩ ikonda kĩhuhũkanio kĩa maũndũ. Kũrĩa ndathomagĩra rĩ gwakinya mweri wa 7 twĩragwo tũrute mĩcibi tondũ ngoma nĩ yokĩte. Na rĩu tũgakĩruta mĩcibi na nĩ thaa 9 cia ũtukũ tũkarutithia mĩcibi ũriga he mĩcibi yokĩte ĩna mĩcoro gwatuĩkaga ĩna nyoka gwatuĩka ĩrutwo yothe cukuru ng'ima. Wanyita ũiga tũgatũkĩra 9 ũikarĩra itanda nĩ ũrĩa tũmakire aigua ngoro ya head boy nĩ ĩrendekana ũkĩrigwo ĩko ya head boy nĩ yathiĩ ĩrĩ yaku. Unaona gwakĩrĩ maũndũ maingĩ mũno nĩguo na kwarĩ na spirit kao waigua kwenda kũgoma ũinũke na rĩu ũinũka nĩ mathĩna-inĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa tũmaũndũ ta tũu rĩ na tũroho tũrĩa tũbuataga mũndũ tondũ ngoma nĩ ĩgĩte ndũgũthoma na nĩ wathomithio rĩ rĩu ndũĩ no wega gũtũkanja matanathi. Nĩguo nĩ tũrĩ aria ũhoro ũcio wa cukuru tondũ ndaigua
wena ugurio waguo wega naguo naguo ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agũtũrathima tondũ nĩ njĩraga andũ cukuru ĩcemanĩtie ciana nyingĩ na imwe ina wĩtĩkio tiganĩte na ti andũ othe makiumĩte mĩthingi-inĩ ya Ukristiano ũguo he ciana ũngĩcemania nacio ũkorwo nĩ waingĩra nginya gay kana lesbian ũkorwo nĩ wambia kũnyua bangi ũkorwo nĩ kana ũrarĩ mũgĩ ũkĩge tondũ ciana icio imwe wacemania itumĩte mĩthingi-inĩ ya Ukristiano koguo nĩ wega kũhoya nĩ ũndũ wa ciana citũ mahinda marĩa irathiĩ thukuru tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno maracikora koguo nĩ tũkũhoya na nĩ tũretĩkia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ egwĩka maũndũ ma magegania. Etagwo Peter na Jimmy nĩo tũraiga mbere ya Ngai. Ngai tũngĩhoe. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo nĩ Mwathani ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ njũĩ ndũnogagio nĩ gwĩtwo baba witũ nĩ ũrerire ndungata yaku Jeremia agũkaĩre na nĩ ũkũmwĩtĩka na nĩ ũkũmuonia maũndũ manene ona marĩ hinya marĩa atoĩ. Ngai nĩ twoka gũgũkaĩra mahinda maya ndagĩka ĩno nĩ tondũ wa ciana ici cia anake o ici Mwathani iraharĩrĩrio nĩgetha ithome Mwathani. Ngai witũ nĩ tũĩ Ngai wakwa wĩra warutwo nĩ wĩra ũkarehe maciaro rũciũ Ngai wa kĩgongona. Nĩ tũĩ nĩ athamaki a rũciũ baba na ithuĩ nĩ twamatirĩra Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ tũtiũĩ rũciũ magatuĩka kĩbaba magũgatuĩka andũ anene bũrũri Ngai magũgatuĩka Mwathani athamaki baba nĩ twakĩmaiga moko-inĩ maku Jehova Ngai tũgĩtĩkia maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra magĩthiĩ cukuru Ngai wa arĩa me muoyo nĩ ũkũmatongoria na njĩra nene. Thukuru nĩ ikoretwo na mathĩna matiganĩte tondũ kwĩna mĩthingi ĩngĩ ĩrathingithia ciana citũ. Ngai wakwa nĩ ngwenda ũgitĩre aya nĩ ngwenda ũmarĩithie Ngai nginya marĩkie ũcoke ũmahe ũgĩ ũrũmanĩte na kũrwe ona ũmahe ũmenyo Ngai witũ. Ciana thi thukuru ikaga kũigua kĩndũ ikarehe ũhoro wa confusion ikarehe ũhoro wa kĩriganĩro. Ngai wakwa aya matikũhana ũguo aya nĩ twaiga nĩ ririkanaga aya nĩ marĩiguaga ũrĩa mathomithio na rĩu baba kuma ihinda ndagĩka ĩno nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmarĩithia ona kũmarathima baba na kĩrĩa marĩbataraga Ngai nĩ njũĩ nĩ ũrũmarehaga tondũ wĩ mũheani. Nĩ twakũgoca nĩ twagũtũgĩria twaiga nĩ wega na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo twahoya oro na twetĩkia. Amen. So no twĩtĩkanĩrie ithuothe atĩ ciana ici rĩu ciathiĩ nĩ ikũhota gũthoma gũtirĩ huhũkanio kana mĩgambo ya kwao ikaruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Arĩa moigĩte matigathoma nĩ megũthoma na marĩkie. Arĩa moigĩte matigaikara wega mekũrĩkia na maikare wega o makĩonagwo. Arĩa moigĩte matiga perform nĩ tũĩ Ngai nĩwe ũheanaga ũgĩ na nĩ aciĩkĩra ũgĩ nĩ ikũhota gũthiĩ gũthoma itarĩ na gĩthagathago. Nĩ tũĩ andũ manathiĩ cukuru marĩ na meciria ma maũndũ marĩa marahanĩka kwao kana maũndũ marĩa magereire. Nĩ tũĩ rĩu nĩ matigithũkanio na maũndũ macio na nĩ mekũhota gũthiĩ gũthoma. So Ngai witũ mũrathime mũno makĩria Merab na ciana ciaku na Ngai amũhe wendo na amũhe ũrũmwe na ũiguano tondũ kĩu nĩkĩo kĩrabatarania mũno makĩria. So mũthenya wa rũciũ mũndũ gwĩtwo Peter na Jimmy na Mercy na Wanyambura mũgakorwo mũkiumagara mũthiĩ mũkagũra indo cia cukuru na ngatho nyingĩ once again kũrĩ Josephine na Ann arĩa merutĩire gwĩtĩkĩra gũtuĩka sponsor ciana ici na inyuĩ Ngai witũ amarathime na nĩ twĩmũhoyagĩra mũno makĩria. Nĩ tũrarĩ na igongona inene rĩa kũhoera sponsor acio o hamwe na andũ arĩa matũsupportaga online na partners aitũ othe na fans aitũ othe online. Twarĩ na igongona rĩa kũmahoera na nĩ tũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mũnene na nĩ twĩmbĩtie kũigua maũira manene mũno mokĩte thutha wa mahoya macio. Na nĩ tũĩ ona inyuĩ Josephine na Ann o hamwe na aya manyita itemi Ngai nĩ akũmũrathima mũno. Thengiũ mũno Knighthood Gaming nĩ ndona nĩ ciakinya. May God bless you so much. Nĩ ngũci forward na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na kwĩrutĩra. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria ona inyuĩ mũrotaranĩrio akina Hilda Kariuki ona inyuĩ mũrotaranĩrio harĩ acio mararathimwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa andũ othe na ũguo mweka nĩ ona ona mũndũ ũngĩ angĩaga kuona ona yo gũtũma baadaye Ngai nĩ ekuona ũrĩa weka. So mbarikiwe sana. Kende mũrelease to nĩ ndĩmũigĩte mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Merab gathimũ gaka nĩgetha mũkiumio kahora na ithuĩ tũthiĩ na mbere. Ndĩreciria ũmũthĩ na ndagĩka nini tũcokererie next week kaũndũ karĩa twĩkaga every session tondũ mathaa wiki ĩno ngwĩciria nĩ mandwara mahenya nĩ ũĩ ũguo pastor mathaa nĩ mandengeria mũno no next week nĩ tũgũcokereria wega. Actually ngũigua ndaiganĩra tu ciana ici ingĩra cukuru otherwise ndeto ciakwa ndirĩ na thayu itaingĩrĩte cukuru ndiũ ũndũ ndĩrahota gwĩka o mũndũ wothe aranjũria kĩũria ngamwĩra tũreke nyambe njokie ciana cukuru. Ngai no mwega. So thank you so much. Inyuĩ nĩ ndĩmuohorete no wekare nĩgetha nginya tũrĩkĩrĩrie ndagĩka cigana ũna na pastor. Yes. Wow. Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Yes.
twagiuka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Nĩguo mũhũri wa mbica rĩu no atũkuhĩrĩrie na ngo. o ihinda rĩrĩa tũkũbataranagia njĩkĩre kau ũguo o ihinda rĩrĩa tũkũbataranagia nĩ tondũ Ngai nĩekaga ũrĩa ekwenda ithaa rĩake, nĩ tondũ tũtirĩ acerere tũka ithaa rĩa Mwathani, nĩ tondũ nani no ngũiguithĩkaga ũmũthĩ twaranĩrie na athikĩrĩria aitũ, tondũ rĩmwe nĩ tũmamicaga ona ithuĩ na tũkaigua tũtamonete na tũtaranĩirie nao, tondũ nĩ wĩra twaheirwo nĩ Ngai na ũndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ ti ithuĩ twekĩrire, korwo nĩ ithuĩ twekĩrire tũngĩrĩ kũnoga, tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũtakĩnogagia mũndũ, no nĩ tondũ nĩ Ngai wekĩrire ũndũ thĩinĩ witũ, nĩkĩo ona tũtaranĩirie nao no tũiguaga harĩ na ũndũ. Rĩu reke tũkĩambe tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩgetha twarie o ciugo nini ũmũthĩ, nĩ tondũ mathaa maitũ matikĩrĩ no magĩtũtengeretie, no mana kĩhoto ona akorwo no ndagĩka 10 harĩ o mũndũ ũkũririkanwo. Ona ningĩ ũmũthĩ no ũguo weka Ngai nĩ egũbangĩte wĩke guo, tũtikũĩ no nĩ egũbangĩte nĩ gwĩka guo, rĩu nona hakiri citũ ciothe ciĩ cukuru na ũndũ ũcio tweka uma wa bata. Nĩguo reke tũcokie ngatho. Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo nĩ twoka mbere yaku Baba, ithe wa Mwathani witũ Jesũ, nĩ twanyiha mũno Ngai wa kĩgongona, nĩ twagũcokeria ngatho na twoiga nĩ wega, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Baba na ndagĩka ĩno Ngai, nĩ tuona guoko gwaku Baba makĩria kũrĩ igũrũ ritũ, na rĩu nĩ twoka o rĩngĩ kwaranĩria na mũthikĩrĩria witũ. Nĩ tũĩ Ngai nĩ ũgwĩkĩra ciugo thĩinĩ witũ Mwathani, nĩ tũĩ tũtingĩũka ũguo Baba, ndũikagia ngundi yaku rĩera-inĩ ĩkoima ũguo tũhũ. He mũndũ ũrenda kũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ, he mũndũ ũrenda kũruta cioho-inĩ, he mũndũ ũrenda kũriũkia Ngai witũ, na nĩ njũĩ nĩ ũmũharĩrĩirie Baba, nĩ tondũ ndwaraga metha ũtoyarĩri mangiuma kũ. Nĩ twakũgoca Ngai na nĩ twagũtũgĩria twaiga nĩ wega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ tũhona twetĩkia. Amen. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ o ndagĩka icio hihi tũgĩkorwo nacio nini harĩ ũkĩrĩa ũgwĩbangĩte. Ndiagĩte o kiugo tũngĩgayana na athikĩrĩria, nĩ ngwendaga twarie ũhoro mũhũthũ mũno na ũhoro ũkoretwo ũkĩgia andũ, tondũ nĩ nyambaga gũthikĩrĩria roho na ngathikĩrĩria athikĩrĩria aitũ rĩrĩa marahũrĩra thimũ, na nĩ mahũrĩte thimũ mũno makanjĩra maũndũ matiganĩte mũno, na niĩ ndahoya ngamenya harĩ ũndũ ngwaria ũrĩa Ngai arandeithia, tondũ nĩ tũingire thĩinĩ wa tabarĩra, nĩ tũrĩaragia maũndũ marĩa Ngai aratũteithia, twĩnyihĩtie mũno makĩria, tũkĩraga Baba itũ tũtongorie, tondũ nĩ kwĩraga no nginya tũmathiĩ kĩrĩra harĩ Ngai, o ũrĩa kũngĩkorwo kũhana-rĩ, no nginya tũmathiĩ kĩrĩra harĩ Ngai. Nĩ ngwendaga twarĩrie mũtwĩroreri ũmũthĩ ũhoro wa cioho iria ciohaga irathimo cia mũndũ itikanakinyanĩre, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mohaga kĩrathimo. Andũ aitũ nĩ methaga mũno barũthi, andũ aitũ ona maratwĩrorera, aingĩ ona matirĩ Kenya by the way, aingĩ me Gulf, aingĩ me Saudi, aingĩ me UK, me diaspora, aingĩ me Nairobi na Mombasa, aingĩ me Busia, sana ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ ũratũhangaga mũno. No andũ aya ũngĩmathikĩrĩria ũkũigua no kĩrĩro menakĩ, mangĩkũhe rũgano rwao. Niĩ ndũrĩte thiũrũrũkĩte, angĩ nĩ athomu mena ndigiri nginya 2, no mũndũ ũcio ndarĩ ona wĩra. Andũ aya nĩ ogĩ mũno barũthi witũ, ũkaigua tondũ tũragia na mũndũ aranjĩra aigĩte biacara 10 na mũndũ ũcio na mĩaka 35, koguo no one atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ti kũgũta, mũndũ ti wĩra atangĩruta, no nĩ harĩ na cioho itũraga ciaragia ũru igũrũ rĩa mũndũ ũyũ. Na nĩkĩo ndaiga ũmũthĩ-rĩ, nĩ tũkũhoya na nĩ tũkwĩra andũ aitũ mahoe nĩgetha moinange mahinya mangĩ matũraga maragia, tondũ nĩ kũrĩ mahinya maragia igũrũ rĩa mũndũ, nĩ kũrĩ ũthamaki ũngĩaria igũrũ rĩaku, ona wĩ mũthomu ũgakora ta wĩ mũthomu, ona wĩ mũgĩ ũgakora ta wĩ mũgĩ barũthi. No andũ magĩkorora maraiga atĩrĩ ũrĩa ndeciragia, ũrĩa nĩ yanangire, ndũĩ ona no korwo no gũikĩrio na maũndũ macio rĩngĩ areka, kana mamacohi kana kũra, no korwo no cioho mũthemba ngoma akĩmenya kamũndũ gaka nĩ gagatonga, kamũndũ gaka nĩ gagathiĩ kũnene. Koguo kĩrĩa ngwĩka ngwamba rĩkaringa kĩongo, na nĩ ũhoro ũcio-rĩ ũgũtũthomera maandĩko manini tũgathoma maandĩko thĩinĩ wa Danieli 10 mwari wa kĩndũ gĩtagwo 12 to 13. Danieli 10 13 to 12 to 13. Yes, nĩgetha tũgĩe na rita rĩa kũhoya mũthenya nĩ kũhatwo kũhoya mũno, tũhoere andũ atoro nĩ mahũrĩire thimũ mena kĩgirĩko gĩtagwo kĩgirĩko, ngoro ciao igĩcaya mũno barũthi witũ, na gũtirĩ ruo rũnene barũthi ta mũndũ gũcaĩra bũrũri wene.
mundu ucio ndari wira mundu ucio no imire Kenya nathiĩte wĩra ithuĩ twĩ haha Nairobi rĩngĩ nĩ hega tondũ kĩo tumĩte rĩngĩ haha Thĩka ona no tũhũrĩre ĩno ya Juja na ĩkinya mathaa matatũ tũkorwo twĩ mũciĩ no mũndũ ũrĩa ende gũthĩnĩka mũno koguo no nginya tũngĩgĩa na mahoya na twĩre Mwathani Ngai nĩ twarega we mũrathimani Ngai wa kĩgongona we ũtũragia andũ aku Ngai witũ rĩ rĩkwo nĩ tha mũthamaki wa thayũ roho ũyũ thĩnĩtie andũ ũngĩ nĩ wa mĩrimũ andũ matũra mathamaga na mũrimũ ũyũ andũ matũra mathamaga na kĩoho gĩkĩ no twĩre Ngai ũmũthĩ baba witũ rĩ Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtwendete na nyambe njĩre andũ ũmũthĩ barũthĩ nĩ tondũ hena ũndũ ndaigua Ngai akĩnjarĩria Mwathani already nĩ akuohorire Mwathani nĩ akũheire kĩrĩa wendaga Mwathani nĩ agũtwarire bũrũri ũrĩa wendaga no nĩ harĩ roho wagiririe ũgacĩre bũrũri-inĩ ũcio Ngai nĩ agũtwarire agĩgũtũma ũthome na ũgĩtuĩka mwarimũ no kuma watuĩka mwarimũ ndũrĩ warĩ ona ciringi ya warimũ koguo Ngai nĩ arutĩte wĩra wake Jehova ona areciria ũthiĩte mũno Jehova areciria ona karani watuĩka karani rĩ nĩ wathire areciria nĩ gwaka ũraka nĩ wanyita tondũ nĩ wa ndũrĩ rent ndũrĩ ona ki areciria gwaka ũraka no ndũrĩ rent ndũrĩ nginya rent nĩ wanyita ũguo no rĩndĩ Mwathani nĩ arutire wĩra wake areciria wĩkĩte nginya PhD ũthiĩte mũno tondũ providete nginya mbia kila kitu taruta ũguo weka haha ũmũthĩ rĩ nĩ njũĩ nĩ weka ũndũ wa goro mũno na Ngai akũrathime nĩ harĩ ũtarĩ na taimu nene we nĩ waruta wĩra waku na wera ciana icio thiĩ mũthome na wametĩria shopping haha rĩu rĩ we rĩu nĩ ta warĩkia koguo ũguo nĩguo Mwathani Ngai ekaga rĩngĩ nĩ wonaga nĩ agũtũmire ũthome agĩtũma ũgĩe na degree ciaku no nĩ harĩ roho ũrabatara we mwenyewe ũcoke na thutha ũria atĩrĩrĩ kuma ndathoma kagwathire atĩa kuma ndatomera kothi ĩno kagwathire atĩa kuma ndahikarĩ kagwathire atĩa na nĩguo Mwathani arekete weke kĩndũ kĩnene tarĩ mũndũ akĩingĩra nginya gwĩka kothi rĩ arĩkagio kiuga niĩ ndĩramenya gwĩthĩkaga he wĩra ũkoragwo wĩigĩirwo na ũngĩthoma Ngai ategũkũhe wĩra Mwathani nĩ arutĩte wĩra wake na rĩu ona ũhiki ũyũ rĩ kĩhiko gĩkĩ gĩthirĩte kĩgiĩte mũndũ ũyũ ũguo rĩ Jehova nĩ arekire mwĩke ũhiki na agĩtũma mũnyitane na mwendane no nĩ harĩ cioho ciĩho cioigire kĩhiko gĩkĩ gĩtigũthiĩ na mbere kana nĩ akũheire mũndũ ũrigagwo nĩkĩ mũtekaga ũhiki mwĩranaga nĩ tũgũthiĩ gwitũ kĩgoka kĩũndũ mũkĩerana nĩ tũkũhikania mwaka ũyũ na rĩu na mũkĩria akũhete mũndũ eciaria nginya nĩ mwekire ũhiki ona arĩciria maũndũ manyu nĩ magĩrire ona agĩkiria gũka kũria mwĩna ciana cigana na mũtirĩ ona kamwe atĩ areciria kũria kana rĩu nĩ back to school mũtirĩ mweka ũhiki ta thoma hau ũigue mũndũ wa Ngai atũĩke Danieli 10:12 nginya 13 agĩcoka agĩthiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩ ndiĩ meka nĩ mekũra twambia hau haya agĩcoka agĩthiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩ Danieli rĩu nĩ Danieli ũrarĩrio tiga gwĩtigĩra kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩirie gũtuĩria ũhoro ũyũ na ũkĩnyihia mbere ya Ngai waku rĩ ciugo ciaku nĩ ciaiguirwo na rĩu ndoka nĩgetha ngũhe ũhoro wacio Danieli nĩ ahoya na nĩ aturia maru ahoya ta mũndũ tũrarĩria no ĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ ũhoro waku rĩ kuma rĩrĩa wenyihirie kuma rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ ũkĩhoya kuma rĩrĩa wahoire wĩra noguo ndakuheire kuma rĩrĩa wahoire ngari noguo ndekire atĩa Ngai ndoĩ nĩ yathũkire kuma rĩrĩa wamuhoya akĩiguire na akĩrehe kuma rĩrĩa wahoire mũthuri rĩ niĩ noguo ndekire atĩa niĩ noguo ndakoire ndoĩ kana nĩ mwagianire kana nĩ mũgianaga hena rita rĩaku ũcoke rĩu maru-inĩ ũmwĩre wahe mũthuri rĩ kana okire ũkĩmũingata ũtekũmenya tiwe Ngai ndangĩhe ta ũyũ exactly atĩ Danieli erwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ o rĩrĩa waturĩtie maru maku rĩ ũnyihĩte rĩ niĩ noguo ndokire thati nĩ ĩroiga atĩa no rĩrĩ mũnene wa ũthamaki wa Perisia nĩ aingĩririe mĩthenya 20 nĩ ahingĩrĩirie nĩ ahingĩrĩirie ciana gĩkũyũ kĩrĩa gĩa igĩrĩ mĩthenya 21 hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mikaeli wa araika arĩa anene okire kũndeithia tondũ nĩ ndahingĩrĩirio kũu hamwe na mũthamaki wa Perisia rĩu Danieli arĩkia kuoya rĩ na maũndũ nĩ mahingire na nĩ mokire rĩ ũthamaki ũyũ tũraria ũhoro waguo batara gũkĩra twĩre Ngai nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na ũthamaki Ngai already nĩ ũrutĩte wĩra witũ tũgathiĩ ng'ambo reke ngwĩre barũthi ndũngĩhaica ndege Ngai atendete ndũngĩona visa no wone ona nĩ andũ igana marĩ mahaica ndege
ureciria nĩ igana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona igana mana nĩ harĩa ha visa mana ona kũmĩhutia nĩ andũ igana mana mĩhutia tiga kũmĩhaica harĩa ha visa nĩ igana mana coka ĩti ingĩ mũno koguo Ngai nĩ arutĩte wĩra wake nĩguo ndĩrenda kuga no maandĩko maiga atĩrĩ mũthamaki wa Perisia mũthamaki wa ndaimono ũthamaki wĩ rĩera-inĩ nĩ wohete kĩrathimo gĩaku atĩ thikũ 21 rĩ kĩrathimo kĩa Danieli kĩarĩ kĩhaijaki kĩarĩ kĩnyite no nĩ ũraigua Ngai aramwĩra niĩ ndagĩkũrekereirie maũndũ o rĩrĩa wetanire niĩ ndakĩrekereirie ngari ciaku o rĩrĩa waturia maru weta Ngai nĩ akũiguire na akĩrekereria na akiuga ũthiĩ Amerika na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa rĩu Jehova areciria nĩ gwaka ũraka Jehova areciria ũthiĩte mũno tondũ nĩ arekereirie akiuga enda ng'ambo Jehova areciria rori yaku ĩndarugwo ĩkĩgĩra andũ mahiga na ndũrĩ onaki tondũ ũthamaki kana irathimo iria rĩ cioka ciokire igĩkora mathĩna nĩ ciakorire arogi nĩ ciakorire irumi kwanyu Jehova acirĩge nginya wĩna mbathi irathi Mombatha exactly ũrekuaga andũ aingĩ exactly ona kwĩ mũndũ ũraigire atĩrĩrĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ngũconoka mũno ngiuga mĩaka ĩrĩa thũkũmĩte nĩ ngũconoka mũno ngĩcoka gĩcagi ndakora nginya anake ndatigĩte kũu matarĩ rika rĩakwa anake o ũguo mena ng'ombe nĩ makĩte mena maũndũ manene no we atũrĩte Nairobi kana diaspora uma na kĩhoto ndarĩ kĩndũ hani hoera gũkore thũkũmagĩra rũĩ arĩa andũ igana mahũragĩra makiuma na kũu ngafu na kũrĩa kajia barothi nĩ ndĩrenda ũnengere fĩa tondũ nginya ingĩtia andũ aitũ fĩa no mone tarĩ kũmaruma ndĩramenya gũkũ mĩaka 5 mĩthiru acoketie fĩa gũkũ na ndainũka itarĩ na kĩndũ so he fĩa ndikae gũconora andũ aitũ atĩ nyone fĩa ya gwĩkinyia kuo tondũ ndingĩhota kũmetia ũyũ nĩ mũndũ ũraigua airport akaringĩka tondũ rĩu nona nĩ ũthaganĩtwo na fĩa ũratũmĩirwo nĩ barothi nĩ ngerekano na nĩ wĩrire andũ nĩ ũroka no nginya tũhoe barothi witũ twĩre Ngai wa Israeli twarega na andũ marahũke barothi nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ twĩna ũma atĩ Ngai nĩ ũkũrekereria kĩrĩa gĩthĩinĩ witũ Jehova Ngai nĩ ũkũrekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ maandĩko maiga rĩrĩa kwahanire ũguo Jehova Danieli agĩthiĩ na mbere na gũthaithana akĩmenya ndirĩ ndĩramũkĩra ĩra Ngai ndũrĩ ũramũkĩra Jehova nĩ watũmire thiĩ ng'ambo no ndirĩ ndĩramũkĩra kĩrĩa gatũmire thiĩ ng'ambo Jehova nĩ watũmire hike no bata wake hiko ndirĩ ndamenya sama wa kĩhiko rĩ ndirĩ ndamenya kana tiguo kũrĩ nĩ watũmire ngũre ngari ĩndaragia bara nĩ imagine wagũrire ngari andũ moragia nĩ yake ũkĩragia jirani tene ũkai mũndindĩkĩre tondũ nĩ hekerirwo ndaimono ĩkiuma gũthũkia gĩkĩ ĩthũkagia gĩkĩ ĩkiuma gĩkĩ ĩthũkagia gĩkĩ rĩu ũkiria kũmĩigĩrĩra mahiga ũndũ ũyũ tu wa kawaida ona tiga ũguo ona rĩngĩ nĩ wamĩigire andũ nĩ monaga nĩ ũrĩ ngari no thiaga magũrũ rĩu andũ makoria atĩ nĩ yake ona andũ maigaga ndingĩenda kũgĩa ngari ta ya ng'ania rĩrĩa ya ng'ania tũraga gũkũ ĩikagio ĩtindĩkagwo no ngari ĩno nĩ njerũ no mũthamaki wa Perisia rĩ ũyũ wĩ rĩera-inĩ arotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo angĩrotoma mũthenya wa ũmũthĩ twĩre Ngai mũthamaki mwega Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtwendete no nĩ kũrĩ cioho ciaragia na nyambe njĩre andũ rĩrĩa Saitani ikũrũkirio thĩ rĩ araika nĩ kũrĩra marĩrire makĩũria wũiye kaĩ thĩ nĩ kwagĩa haro kaĩ thĩ nĩ kwagĩa na mathĩna tondũ nĩ kwambia kuoneka ndwari itarĩ cia kawaida thĩ nĩ yambia kwagogana brothers nĩ ciambia kũragana barothi witũ sisters itingĩrĩanĩra tondũ Saitani rĩrĩa ikũrũkirio thĩ noguo yagĩire na haro koguo Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ irathimo twarekereirio no mũthamaki wa rĩera-inĩ ũcio rero wa Perisia rĩ akĩnyita irathimo ici barothi andũ matũra mahangĩkaga tarũ ndĩrarire na mũndũ mwaranjĩra thaa ici tũraria nawe ndĩna macini cia mĩthemba yothe nyũmba no gũtirĩ kawĩra ona kamwe kangĩrũgama thĩinĩ wa macini icio na ndĩrenda gũkwĩra barothi ũngĩhũrĩrwo thimũ ũinĩrwo rũgano rũrĩa andũ aya maraina andũ aya mena thĩna mũingĩ mũno barothi andũ aya mena thĩna mũingĩ na matirĩ na thĩna nĩ kwaga kũruta wĩra matirĩ na thĩna tondũ ti athomu andũ aya mena thĩna tondũ nĩ kũrĩ cioho iroaga na kĩrathimo kĩrĩa Ngai aharũrũkĩtie koguo nĩ ha mũndũ yũria atĩrĩrĩ Jehova nĩ handatereire ikinya angĩkorwo nĩ niĩ baba rĩ nĩ herete angĩkorwo nĩ mĩthingi ya gwitũ Ngai ĩromomoka angĩkorwo nĩ thũ kana arogi moigire niĩ nĩ ngũtũra njũrũraga Ngai nĩ ndarega nĩ ngwenda mwaka wa 2022 mũndũ ũngĩthikiria ta Elija arogire ndekũrĩa irio cia igogo rĩngĩ na barothi witũ ti ũhoro mũhũthũ kũreherwo irio nĩ magogo ti ũhoro irio kwĩna andũ maraikaria mũtũrĩre wao marehagĩrwo irio nĩ igogo atĩ igogo rĩtangĩũka mũndũ ndangĩrĩa matũraga mũtũrĩre wa kũbahatisha atĩ nĩ gũtukaga agakinya thinacara atoe rĩrĩ akĩ
muco wa mweri ni ukinyaga tariki 10 atoya rutira mwene nyumba ku koguo mbeca ku koguo uyu ni mundu raikara muturire wa kugio wa kureherwo irio ni igogo ati igogo ringitira mundu ndangiria no ni ndiragoca Ngai wa Elijah ni tondu igiri atiriri ndigũikara kĩrĩma-inĩ rĩngĩ nĩ ngũikũrũka thiĩ ngacemania na Baali angĩaruta igongona ndute tuthiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli barũthi witũ andũ nĩ gũkoma makomete ndikuga ũguo no mokĩre mere Ngai atiriri Jehova maya timo maica maitũ Jehova ndingĩrĩa thĩna ndĩna ngiri 3 ndingĩrĩa thĩna nyumĩte bũrũri witũ ngathiĩ bũrũri wa ũgeni Jehova ndingĩrĩa thĩna ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩrutanagĩria no nĩ harĩ mũthamaki wa rĩera-inĩ maroho ma anga marĩa makamatire kĩrathimo gĩakwa niĩ Jehova ndiakũhoete kĩhiko kĩhana ũũ nĩ njũĩ mũthuri ũyũ nĩwe waheire no mathamaki ma anga makiuga tutigakomania mothamaki ma anga makiuga gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ na mũthuri ũyũ wehika no thamaki wa anga ũkũbuate ũke wĩkĩrie mũthuri ũcio cioho ũikĩrie mũthuri ũcio njohi ũikĩrie mũtumia ũcio kwa gwathĩka nĩ tondũ mothamaki macio nĩ mararega barũthi Ngai akĩnjĩrĩra njĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ ndathimĩte andũ no nginya mokĩre rĩu metĩkĩre gũkĩra barũthi nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũkĩra tiga mũndũ oigaga mwathani nĩ atũĩ mwathani oĩ andũ akĩona metoro rĩrĩ ti ihinda rĩa kuuga ũguo barũthi ona ithuĩ tũrĩ anabii no nginya tũkĩre ona ithuĩ tũrĩ ahunjia no nginya tũkĩre koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twahonokire nĩtwakũrirwo na nĩraigua kware tũkendera iga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ũkoraga mũndũ mwaganu nĩguo ũkoraga mũndũ ũrĩa mũthingu gũtirĩ bũrũri wa mũndũ mũthingu bũrũri wa mũndũ mwaganu ithuothe tũtũraga bũrũri ũmwe koguo no nginya ũkĩre ona wĩ mũhonoki na ndirĩ no werire ahunjia ndirĩ haha marutire gathĩna kũ kwĩra andũ yote Elisha mũcarabani andũ ao hamonire gũkoma nĩ mathira barũthi no nginya tũkĩre tũra mũini wa rũmbũrĩ-inĩ nĩ njũĩ indo ciothe cia mbara thiĩ ngarũe mbara atĩrĩrĩ ngũri niĩ nĩ wona ũrĩa hangaga ona ngĩteithagia andũ nĩ njũĩ biũ akorwo he mũndũ mũhani thĩno nĩ njũĩ niĩ nĩ ngoma tarĩu rĩndiũ ya thimũ cia Konza he project ndĩrendia Konza nĩ njũĩ ũguo wanona makĩhũra hangĩrĩ ona niĩ ndĩkoma thaa 8 cia ũtukũ gũkũ tondũ no ndĩaria na andũ na thimũ na nĩ manjetereire ndamera mũhũre thaa 6 mũhũre thaa 7 tondũ no nginya ndĩmathikĩrĩrie barũthi no nginya tũngĩũkĩra twĩre mwathani Ngai wakwa nĩ twarega mwaka wa 22 Jehova Ngai 2022 kĩrĩa kĩohaga thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Ngai nĩ gĩgũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩko kĩrĩa mwarĩte na Ngai no kĩhoya na agakwĩra nĩ agĩkũhingĩria no mũthamaki wa rĩera-inĩ akĩnyita akiuga gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ no nyende mũndũ ũkuga ndigũkua rĩu we ndũngĩtonga mũthamaki ekire nĩ kũrĩ nginya maroho marĩrĩ ma limitation mũndũ ekĩrĩirwo mũhaka atĩ andũ aya bamĩrĩ no ndĩkĩraga haha inyuĩ mũthiĩ no mũtigakĩra handũ harĩkũ mũthiĩ mũhike no mũtigatũre mũige wĩra no wĩra ũcio ndũgatũre ona Nairobi ũtangĩikara ona Nairobi ndũngĩikara mĩeri ĩno ũkoha indo kauga Nairobi nĩ yaritũhĩra mũno Nairobi nĩ yaritũha no nyende mũndũ ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũhoya tondũ tikwaria mũno maũndũ maingĩ roho wa Ngai nĩ ekũndeithĩtie thiwĩre andũ marũe no thamaki wa rĩera-inĩ ũrĩa ũrwaga na irathimo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesũ ndaria ndoiga ũthamaki ũrĩa ũrwaga na kĩrathimo kĩa mũndũ ũthamaki ũrĩa tũconoraga barũthi witũ ũthamaki ũrĩa tũrĩte andũ mbĩrĩra-inĩ mahinda rĩtarĩ ikinyu tondũ andũ aitũ mona thĩna maranyua nginya maria njĩra-inĩ thĩna nĩ mũru no ainĩirwo na werĩtwo nĩ mũru kwĩ ngui nĩguo ndaiguĩte gũkĩirwo tondũ barũthi witũ mathĩna maratũma andũ magĩe na depression mathĩna maratũma andũ maingĩre njera mathĩna maratũma ihiko ithire no tũrũgame ũmũthĩ twĩre Ngai mwathani nĩ tũrenda Ngai kũgarũrũku angĩkorwo Ngai wĩ mwona nĩwe ũndwarĩte America angĩkorwo nĩwe ũndwarĩte South Arabia angĩkorwo nĩwe wandwarire bũrũri ũyũ Ngai angĩkorwo nĩwe wandwarire Kataro angĩkorwo nĩwe wandwarire Naikuru ũkĩnduta gwitũ Mũrang'a Ngai witũ ngĩhĩtũka tũtaũni tũu tuothe twa Maragwa na Sabasaba Ngai nĩ ngwenda wĩgocithĩrie gũkũ ndikwenda kũrĩra thĩna bũrũri wa ũgeni na angĩkorwo kũrĩ roho wa icire ngari ngĩhaica ũkĩhaicania nani ngĩoha mũcibi roho ũcio ũkĩoha mũcibi nĩgetha ũthiĩ ũkanyarire Eldoret nyumĩte o Mũrang'a Ngai ũmũthĩ nĩ ndoka kũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani no nyende mũndũ ũngĩrega oige ona akorwo nĩ thikũ igĩrĩ ekwĩhinga tondũ andũ no manjũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa kũrathiĩ Elijah hĩndĩ ĩrĩa amenyire roho ũyũ ti wa kawaida nĩ Jezebeli na Ahabu na anabii a Baali mamũtwarĩte kĩrĩma-inĩ tondũ nĩ mamwĩrĩte wacoka no tũgakũraga no Elijah akĩĩkĩra hinya
Barothi no nginya twikire hinya no nginya muturori ekire hinya ri wendo ri wa kurehagirwo wi wa gwicariria niguo kuri riki urareherwo ni kinini gukira kirio ngiona niguo kuri ona he muini-ini ndigocoka gukombaga gutuika mukombaniri no ngikinya hau no wire Mwathani Jehova mathire guku nimo maragia ndirerirwo ni mundu ungi arahurira na ruo muruingi aranjira arihaga thire wa mboga agakua wa nyanya ariha wa nyanya agakua wa mutu ariha wa mutu agakua wa iria kuri andu matura na githiuruka kiu barothi witu no muthi no twire Ngai atiriri Jehova tondu tutigitie ni njuri na mubango mwega iguru ritu na ngikorwo Ngai we waria me muoyo ri ni tukwenda kuona guoko gwaku ni tukwenda urwe na kiria kirwaga na ithui Jehova rwa na kiria kirwaga na ithui ni tondu Ngai ni njui ni tuiguireire tha ndungitutigia utari na bata na ithui Ngai ndangigutigia utari na bata nawe kuri andu makwita magathie mbirira-ini na Ngai arikia nawe no guconga ugaconga na ngikorwo muthi nduthiite angikorwo wi muoyo ukira ndirigwa Ngai akinjariria ukira uga ndikorera ringi ndigukwira haha ni ngoya makinya riu thiini wa ritwa ria Jesu cioho ici ciothe ni ngorwa nacio o turia Ngai aturaga muoyo naguo riri wa Ngai wonekane ndwari ino ni itite ritwa ikeita TB ikeita cancer ikeita corona no ria ingiita no ukira ugi atiriri maya ni maroho ma anga marenda kundwara mbirira-ini ihinda ritari ikinyu tondu muthamaki ucio wa anga ni kumenya kioneki gitu agakinyita akamenya uria turenda agoka agatunyita nigetha tuture turiraga no tuge muthi Ngai tutikorera ringi thiini wa ritwa ria Jesu family itu ndiguthira thiini wa ritwa ria Jesu aciari aitu matigukua na ihenya thiini wa ritwa ria Jesu ciana ciakwa itikunyua njohi ino thiini wa ritwa ria Jesu ni ngukira na gukira ni kuri bata barothi gukira ni kwega tondu wokira Ngai agwikiraga mururumo no Ngai ndangigwikira mururumo utari wokira o kiugaga hau ni wahonokire Jesu ni atuwe na maritwa maitu ni ndirarega ni akuwe na maritwa no nginya muthenya wa umuthi ukire uge ni ndetikia Ngai ndikuria ruo ruri ringi baba muthamaki uyu wa riera-ini uyu watumirwo Mikaeli Ngai no nginya witie muraika Mikaeli witie muraika wa Ngai Mikaeli wira muraika wa Ngai Mikaeli ukanorwe kiria kirwaga na ithui thiini wa ritwa ria Jesu angikone handu harabatara mutungatiri ri ndunyita mutungatiri guoko umwira mundu wa Ngai ni njui gwitu tutitheremaga ni njui gwitu tutihikaga ni njui gwitu ni kuri murimu waragia no turugame ta muthinjiri ogiriria maroho macio riu ha kuhikana kuhikania andu magatigana micii mingi thaa ici kiria kiratirendi nginya icagi-ini ng'ania ahikire aroka na mwana ng'ania ndigwa na matiganire akiumbuka igithie Saudi Arabia gwetha wira ng'ania wao akorirwo ahikania ndigwa na matiganire na tareke njari handu hau barothi witu tondu ringi ni marathio na Saudi na ni wega na twina andu moimite guku magathi Saudi ndakwenda ndukanathie kundu tari na kirathimo amba witie kirathimo kia Ngai ona korwo taru kuri mundu ureka uguo ni ngerekano arikia muci wake guthira na ihenya akora agathie bũrũri ta Saudi reke tuheane example ya Merabu uyu uma haha kihiko giake kiarehire issue agicirio mbuke agethio boco arokire atia ogia ciara ici igä ithatu okay tondu riri na frustrated tondu hari kindu tambire kudili na kio akiumagara na already ne atwirire na tugikidili na kio ne atwirire mathina maria makiri no ni ngerekano twaheana ni ngerekano tondu ni guteithia mundu ungi wi handu urenda gwika kiundu no ndanamba amenye atiriri roho uria waninire biacara ya kawa ngware tutaruta keri thina wake wambiriirie auma muci uria athiite akihokera murata mbeca ciake makiria ma 400,000 na twacokire nginya kumenya murata we uria wathire na mbia icio cikiamba ikiura uguo hau he kiria getuma mbeca icio citiuma cia kura thina na andu aya meguku Saudi Arabia no metikanie nani ati ungiuma nyumba iria watwarwo thina waku wambagiriria hau turi maratathi watiga ku uguo thina wako wambiriirie hau riu ri andu aya itu ni mathiete muno barothi witu no nginya tumere atiriri mbere ya guthie ri amba wire Ngai ni ndabunjanga maroho maria mararirie maranduta kihiko-ini giakwa no he mundu wiciragia atiriri tondu ni makihiko-ini ni athiri oro ni weka atia ndunamba wamenya atiriri ni roho muru wamba wa kuringira kihiko ni roho muru wa kuninira wira wa thika tiguo wendi wa Ngai koguo mbere no uthie tutiriga ndugathie no amba wambe urwe na roho uriku wambe ukirire kiria gikunyariraga na kiria kiaragia uriguru riaku tondu ni ugathie bururi ucio ukore kwa hiuha kwi mbere uragia nari ko ndaikarire hawa itunja tondu ndunamba wa ndiru na kiria
kirwaga na kirathimo giaku na nikio umuthe tuiga atiriri ni wega kwamba kurwa na ituhu riria rirwaga na irathimo ciaku tondu andu aingi ni gucenjia tucenjagia undu warema tugacenjia ungi no tutinamba kuria Ngai atiriri niki kiratumire wira wa kangami ureme niki kiratumire wira wa kuhura mbica ureme we thia kwendia mandathi no ndunamboria Ngai atiriri angikorwo ndirarĩ na wira wa kuhura mbica ri no riu wira ni wathira na indo ndaiga nyumba ino imagine ta riu indo ta ici uguo twina cio guku cia kuhura mbica gutire no ti thuku ona computer ta ici no ni wanyitwo ni githagathago waigua wira o ti mwega na ti gucenjia wacenjia ndui gukiri gucenjia ugira atiriri riu ndirathire undu ungi tondu ni ndaiguithe kahinda ni ugwati muno ati ugure indo ici ciothe na mbeca ciothe coke ucige nyumba riu njoke jamanie na haria Thika Road ningi urendia marigu uragira marigu Murang'a na Meru riu atigo kandi ahingira haha ongorera kamera haria KICC bro wathie nako nguhure emwe hau ucio atakiri Ngai riu nona hena undu ha gatagati-ini nikio tuiga atiriri no nginya wambe ugithii undu-ini ungiri abothie mbere ya Ngai wire Ngai wira wa kwendia macani ni warema na ni njui baba uti wendo waku macani mana tongia andu wira wa kwendia cumbi ni warema cumbi wana tongia andu Ngai wa iguru ngithii undu-ini ungiri ni ndamba ndarwa no thamaki wa riera-ini uria urwaga na kirathimo giakwa tondu na wathi kwendia cukari no wira cukari ucio no gathira andu ingi mamba gutengera road-ini akoiga tondu ni wira ona nduraharire ri reke nyambe ndengere road-ini na nikio rona andu itu tha ici baruthi witu mayurite roni marakwa ni depression korwo andu aria manatahwo ni bengi moka haha meyari aingi no muige na ndui no marera muno ndathira nge stock ngeciria ati anga utarathi wega ngaro ni rungi ngiga wira ungi no ndu amenyire wira kiria kianinire wira wa mbere no kiria kunina wa keri na tondu riu capital nduriri hakiri komba ikwiri amba utengere wambe ukue roni riu nigetha wambiririe undu ungi roni tiro rugukua angikorwo gukua Ngai eho angikorwo gukua gutari na ngoma iraria iguru riaku no angikorwo kuri ndaimono irarwa nawe niguo turenda kuga angikorwo riera-ini ti kwega baruthi witu ni kuri na mothamaki maria manyitire irathimo cia Danieli ona Ngai amurekereirie Danieli ndakiuga no wagurire ngari Danieli ngiuga no wakire andu niyo riria wahoire ngari ri ni no guo ndakuheire o riria wahoire mutumia ri ni no guo ndekire atia ni mau mangi story ici ingi ndiracimenya gwi story mwathani atamenyaga tondu ona Jesu riria akorire mundu arwarite haria miaka 38 ri mundu ucio ngwiciria nda story yake ndoikaine iguru tondu Jesu akamuria urenda atia muthe mundu ucio akiambia kuheana story akirutiga na story tondu ti story turenda kumenya ni ndirenda gukuhonia ndirenda kumenya urwarite miaka igana koguo no nginya umenyithie Ngai mathina maku ona ndirenda kumenya niki kigiragia uhone ndirenda kumenya ndirenda gukurehera uhonio no nginya wire Ngai umuthi atiriri mathina maya nimo mahana na ndukahe Ngai condition kana onegenie Ngai riu andu ingi ni Ngai manegenagia waigire inegene rutingikinyira Ngai niri kuhana tari no nguki thie mbere ya Ngai wire ndadi atiriri ndadi ni njui ni kuri cioho ingi nduria na thina na wambe ucokie ngatho wambe wire Ngai ni wega ni kundwara Saudi Arabia ni wega ni kundwara Qatar ni wega ni kundwara Dubai thank you baba itu tondu ti othe makinyite guku kwi mundu iguaga Dubai tiga Dubai Tanzania tiga Tanzania he mundu tare wathi gitengera kuthia kwendia migunda na ni waha Nairobi nikana no wanyita koguo ti kawaida gukinyukithio ni Ngai na Nairobi ri na ria ndoiga moiga kukwenda mundu yumithie ni wathi njamba cia gicagi Nairobi ndikethie na ndari akinya aciarirwo gicagi agikurira gicagi akirutira mbuge gicagi akirutira nderu gicagi na riu ekuhurukira gicagi aburiga ko ujigwa nginya mundu no orire ko ni kuragwo andu na ni kuraragirwo endeirio ugua ni uthamaki wa nduma koguo no njire andu itu atiriri baruthi witu riri ti hinda ria kugura guoya twarahuka twi haria turi tondu mundu uretwo Gideon thiini wa tiriri bururi thathatu ndirenda tuthome muno maandiko atiriri bururi thathatu ati Gideon arathia ngano ehithite ungithoma tiriri bururi thathatu yothe arathia ngano ehithite ni guthinio ni andu a Midian ni andu igana umuthe mendeirio guoya maraikara o mahithite twana tuona kiria ngikana no wanyita mahithite irathimo ciao uguo tondu ndaimono ni mendeirie guoya andu merirwo mugacoka bururi umutare muithanduku andu merirwo mugacoka muri akuo andu merirwo
gũtigatherema koguo mũndũ ũcio nginya nĩ ahĩnjire nĩkĩo twĩna andũ mahĩnjĩte barũthi witũ tondũ mena mĩgambo mendeirio andũ mathiĩ gũkinyũkia mĩgambo ĩkaria ahaya hanini mũgambo ũkamwĩra ĩndia kũria ndũgakuĩra gũkũ mũndũ ũcio akaga kĩĩrĩgĩrĩro maandĩko maraiga Gideon athĩaga ngano ehithĩte no mũraika wa Ngai akĩmuumĩrĩra akĩmwĩra we njamba ĩno ĩna hinya thiĩ ũkahonokie Aisiraeli ũmarute moko-inĩ ma Midiani na hinya ũcio wĩnaguo he mũndũ ũratwarĩria haha barũthi no ũratũthikĩrĩria no nĩ mũndũ mũnene mũno no nĩ mwenderie guoya ũyũ nĩ mũndũ mũnene mũno barũthi ũyũ nĩ millionaire ũyũ ũrona biũ atarĩhĩte nyũmba ũratwĩrorera haha ndakũra ndĩ mbere ya Ngai nĩ mũndũ ũngĩka maũndũ manene mũno no nĩ ũndũ nĩendeirio guoya kumana kwao nĩendeirio guoya nĩ arogia kwao na njĩre andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũgũtungata Ngai barũthi arogi gũtirĩ ũndũ mahana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ angĩkorwo nĩ tũgũtungatĩra Ngai wa Isiraeli irumi ciothe no igũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai nĩeranĩire na andũ ake arĩa endete irathimo icio kana tiguo kũrĩ na nĩkĩo ererire Balamu thĩinĩ wa Numbers 23 andũ aya matingĩrumĩka rĩratũmĩtwo nĩ Balaki athiĩ akarume Isiraeli Ngai ararũgamirie ũguo mũraika Balamu ahaicĩte ndigiri agĩthiĩ kũruma Isiraeli ĩrakoma nĩrarega gũthiĩ na Ngai aramwĩra andũ aya matingĩrumĩka nĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩũkĩra oige atĩrĩrĩ rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ njamba kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ njamba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndoima hau ndaikirio nĩ nguoya indo iria ndaigire nyũmba cia wĩra njoke wĩra wakwa taũni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo akorwo ndĩ bũrũri wa ũgeni ndigacoka Kenya ũguo ndathire o tũra Ngai atũraga muoyo mũthamaki ũcio ũtũraga rĩera-inĩ ohaga irathimo ciaku aroconoka arogi acio matũraga rĩera-inĩ magienaga na kĩroto gĩaku marohotwo nĩ hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩkĩo ndaiga ũmũthĩ barũthi nĩ tũkwarĩria ngoro cia andũ ngũiguaga ũmũthĩ kwarĩria ngoro cia andũ kũringana na thimũ iria nyamũkĩrĩte na kũringana na ũrĩa andũ manjĩrĩte woi twĩ hatĩka-inĩ mũndũ wa Ngai na niĩ nĩ njiguaga kĩrĩro kĩa andũ a barũthi nĩ ndĩgĩthikagĩrĩria ona ndoya thimũ ndaga maũndũ maingĩ nĩ njĩraga mũndũ aria rĩu nginya onoge tondũ nĩ wakinya he mũndũ wa Ngai ũbatiĩ kwarĩria kwĩitũrũra barũthi andũ a mangĩtua kwĩitũrũra nĩ njũĩ nĩ meitũrũraga harĩ we na nĩ makuoyaga maũndũ maingĩ mũno ona matikwĩra nĩgetha ũmateithie na mbeca no nĩ kũrigwo marigao tũngĩkaĩra ũũ tondũ nginya andũ aitũ matirandũ understand tarĩu nĩ waiga he mũndũ wakwĩrire hebea tondũ ndera andũ aitũ mekona ta ndĩ mũgũrũki tondũ thaa ici andũ a mũndũ matimũ understand mamwĩraga we no twakwĩraga nĩ twakwĩraga ũtige gũthiĩ kũu wathire nĩ twakwĩraga ũtige kũhika kũu rĩu ũrera mũndũ ũcio eke atĩa na nĩ ahikirite mĩaka 10 ena ciana 3 no we handũ ho mũmĩrĩrie kana ũmwĩre ũka nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũka Ngai nĩ ũkũrũgamia twambagia kuga no twakwĩrĩte mũciĩ ũcio twakwĩrĩte kũu nĩ ũgakuĩra nĩ twakwĩrĩte no ũrũgamĩtie mũciĩ nĩ twakwĩrĩte akorwo nĩ wathire bũrũri wa ũgeni rĩ na nĩ warĩrĩire thĩna kuo rĩ wahũrĩra andũ anyu makwĩra no twakwĩrĩte waragire gũikara haha Gĩkũyũ tũtiakwĩrĩte na githĩ ndũngĩaikarire haha Mũrang'a ndio kũrĩ andũ marathiĩ magacoka na magacoka kuga nĩ maikaire wega exactly o kũu rero atĩ ndũgathiĩ kũguo kũrabatarania kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane na ithuĩ na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo rainire atĩrĩrĩ ona korwo nĩ werũ rĩ nyota niĩ ndikawona nĩ ngũrĩkĩrĩria na ciugo ici barũthi nĩgetha tũhoe na ndigũthoma cia mũndũ ũretwo Lotũ na andũ manyite wega mũno itũũra rĩa Sodomu na Gomora hĩndĩ ĩrĩa rĩatuĩkire nĩ rĩkũninwo maandĩko maraiga Loti na ciana ciake nĩ mahonokire na to kũhonoka ũguo barũthi nĩ maheirwo gatũũra ga kũũrĩra nĩ Ngai getagwo Zoari no njĩre mũndũ atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ kũritũ bũrũri nĩ kũritũ ona kũrĩ nĩ kũritũ angĩkorwo nĩ ũkwĩhoka Ngai nĩ ũkũheo gatũũra nĩ ũkũheo gatũũra tondũ mũndũ ũretwo Lotũ erirwo atĩrĩrĩ ũrĩra irĩma-inĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩ gũgũcinwo na nĩ mũraika wa Ngai ũramwĩra no Loti akĩra mũraika atĩrĩrĩ ndingĩhota kũrĩra irĩma-inĩ tondũ ndirĩ na hinya wa mwĩrĩ mũiria nginya irĩma-inĩ rĩ mwaki nĩ ũgũkorwo waharũrũka Loti agĩthaitha mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ nona gatũũra karĩa gaikarĩte harĩa to tangĩhe gatũũra karĩa njũrĩre kuo mũraika wa Ngai akĩmwĩra gatũũra kau wathura kũu nĩkuo kũrĩra na ndũkũninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na Ngai araiga atĩrĩrĩ Loti arĩkia gũthiĩ gatũũra kau rĩ Ngai akĩmwĩhokera getagwo Zoari nĩ ndĩrenda kwĩra mũtũthikĩrĩria na mũtwĩrorerie ũmũthĩ atige kũmakio nĩ ũrĩa matũũra mahana atige kũmakio nĩ kwao tondũ andũ aitũ nĩ magũrĩte guoya mũno barũthi
Andũ aingĩ maraiga ona ndingĩinũka, na nĩkĩonaga na nginya andũ aingĩ mathiĩ mabũrũri ma nanja, mũndũ okaga akauga nyendaga gũkombora mũkawa taũni, nyendaga gũthiĩ atĩa. Ndũngĩtũra ũrĩire thũ ciaku, we nĩ kũrũgama ũkũrũgama he Ngai akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Musa arerirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Exodus 4:18 nginya 20, akĩrwo nĩ Ngai andũ arĩa marendaga gũkũraga othe nĩ makuĩte, roka kwanyu ũthiĩ ũkenete, roha mũtumia waku na ciana. Andũ nĩ mendeirio guoya nĩ arogi, nĩ mendeirio guoya nĩ maroho ma rĩera-inĩ. Mũndũ arathiĩ nginya ehumbĩrĩte ũguo na ti waria, ndakonwo ũthiũ arogwo. No nyende kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, wehoka Ngai wa Isiraeli, wehoka rĩtwa rĩa Ngai. Ngai nĩwe ũgũgũtongoria mbara-inĩ ciothe. Ngai arotũiguĩra tha na twĩke wega. Ũmũthĩ kwaria mũno, no nĩ ngũiguithĩkaga ũguo, njĩre andũ mokĩre marũe na kĩrĩa itũhũrĩra rĩrwaga na irathimo ciao, manyitane na Ngai, mehinge kũrĩa na kũnyua, mathaithe Ngai na matuĩke ahoi, matige kwĩgwatia kanitha, tondũ ndũ matuĩkire kwĩgwatia kanitha. Ĩndĩ wa kanitha mũna, nĩ kanitha mũna, we rĩu kanitha gũtirĩ handũ ũroke. Atĩ pastor witũ nĩ ahoyagĩra. Pastor witũ anga no, anga pastor nĩ methahirie, rĩu gũtirĩ na handũ gũtinda ũkĩorotana. We ũkĩra rĩu, wĩre Mwathani Jehova, tarĩu no ũtoĩ nĩ abatiĩ gũtungata Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ abatiĩ kũrutĩra Ngai sadaka. Gũtirĩ mũndũ ũrabatara kũbundithagio kĩa hinya ĩruta wa kũruta nĩ ũgũkua. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ maandĩko na nĩ arathoma. Nĩ Ngai, we menya Ngai waku no mũhe indo ciaku nĩ kũmwenda na ti gwathwo nĩ pastor, tondũ andũ mendaga o rĩrĩa marĩtindĩkĩrĩrio ta ngari ĩrĩa ĩtarurumaga. Tũtikwenda gũtindĩkĩrĩria mũndũ barũthi gũtungata Ngai, tũtikwenda gũtindĩkĩrĩria mũndũ kũrutagĩra Ngai sadaka, tũtikwenda gũtindĩkĩrĩria mũndũ kũrutagĩra Ngai sacrifice. We waiguithĩka na ngoro yaku nĩ batiĩ gũthiĩ kwa Ngai na igongona, nĩ batiĩ gũthiĩ kwĩ Ngai na sacrifice, nĩ batiĩ kũroka kanitha tene, ona no ũroke kanitha mbere ya andũ arĩa angĩ ũrĩa mathiaga. To nginya ũthiĩ mũtugo atĩ kambagio 4 gakoimwo thaa 6, kambagio 4, ũguo we no nginya ũkinye 4. Ingĩraga 4 tigĩtie mwe kana na ndagĩka o kawaida. We nĩ ũndũ wa Ngai waku no ũiguithĩke, ũrokage kuo thinacara. Aya angĩ magĩũka magakora ũhoete no ũkaria na Ngai waku, service ya Sunday kĩambĩrĩria rĩ ĩgakora mũndũ mũrathime. Kana tiguo kũrĩ? Ngai atũrathime na twĩke wega. Niĩ nĩ ndacokia ngatho. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ngwendaga ĩkinyĩre andũ a Ngai mũthenya wa mũthenya nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Yes. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo nĩ twoka mbere yaku Baba, nĩ twakwambararia na nĩ twagũtũgeria, twoigariri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai witũ, ngumo na ũgoci gũcokerere Ngai wareme muoyo, nĩ tondũ nĩ twendete Ngai, nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa kĩgongona. Nĩ twakĩiga mũtũrĩre moko-inĩ maku Ngai, mũrĩithie no mũrathime Baba, mwĩke maũndũ mega na maũndũ marĩ hinya Ngai, mũtuge na ũtugi waku mũnene Baba. Nĩ kũrĩ andũ mohirwo na cio cia ngoma nĩgetha mĩtũrĩre yao ndĩkanarũgame, ta Danieli arĩkia kũhoya ndaimono ikerega na kĩrathimo gĩake rĩera-inĩ, thikũ twendi wanu Ngai wa kĩgongona. Nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ Baba, mũtũthikĩrĩrie na mũtwĩroreri, irathimo ciake nĩ ciaharũrũka, irathimo ciake nĩ ciaharũrũka, gĩikaro gĩake nĩ kĩhanda, mĩrimũ ya ngoma nĩ yathiĩ, riri waku nĩ wagĩa igũrũ rĩao, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ twakũgoca Ngai witũ, nĩ twagũtũgĩria tũigane wega Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo twahoya oro na twetĩkia. Amen. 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 Thank you so much. Na niĩ ndĩ mũndũ mũrathime mũno makĩria, nĩguo na mwĩroreri-inĩ wa rathimo. Nĩnjũĩ session nĩ tũrutaga 30 nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũsupport mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũrĩa agĩkomete thibitarĩ, arĩ ona mbiru no tũrathiĩ tũmĩikũrũkĩtie, no mũthenya ũmwe tũtuma na mbiru ĩngĩ tũtigwĩka, tũgacokereria officially kiumia gĩkĩ tũkĩhingũra mwaka officially, tondũ ngwĩciria yuma session ya kũhingũra mwaka, tũkahingũra mwaka officially next week nĩgetha tũthiĩ na mbere. No kũngĩkinya nĩ ũrĩendaga kũmũtũmĩra kado ĩta njĩra ya gũsupport nĩ ũndũ wa mbiru ĩrĩa ĩkuoya thibitarĩ yake, na ũngĩenda kũruta sadaka, sacrifice, kana ona kũmũrathima Thanksgiving, kengũhe namba yake nĩ 0721 96 1047 0721 96 1047. Alright. Kamau Irongo. Robert Kamau Irongo, hiyo ndio namba yake. Aiko no igwo no arathimĩka na no wende na ndũndũ kwa mũndũ gũkwarĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na no igwa kĩhunjio kĩu nĩ gĩa gũkenia na nĩ gĩa gwaka ngoro-inĩ yaku, wende kũruta sadaka kana ona gũcokia ngatho. Namba yake nĩyo 0721 96 1047 0721 96 10 47 0721 96 10 47. So thank you so much. Na mugena mahinda mega nĩ tũmwendete. See you next week. Asante sana. Amina. Right. Thank you. Yes.